Nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa niĩ wanja nyinaga. Nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa niĩ wanja nyinaga. Nĩ kũrĩ Ngai akorwo nĩ niĩ wanja acarie. Huhagia rĩera rĩake ningĩ ngarĩa na nganyua. Ndamenya ũrĩa thũ ciakwa cinanjũkĩrĩra ĩ. Na nĩma mwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Na nĩma mwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Atĩ na wakinya arĩa ndĩkuona ndĩo sawa. Ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega. Merage ũguo maigire ũcio ti ũndũ. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Joseph wa Auto Empire Kiambu Road. Nĩndĩragĩra Volvo. Ah. Nyumaga gwakwa ngathiĩ wĩra ũtarĩ angĩ. Amu ĩini nĩguo wĩra wakwa ngaũhĩmbĩria. Ndona cia hĩndĩ ĩyo ikĩrana nĩndĩ. Gĩtwo cigondi tũngũre no yakwa ĩkainama. Gĩtwo cigondi tũngũre no yakwa ĩkainama. Nĩndĩtungumanagia mũno wĩra-inĩ ũyũ wakwa. Amu ndĩ mũciari ciana itigatumĩire njuĩrĩ. Arĩa angĩ mũcara makandĩha manuthu-ĩ. Ici igĩkanyua kagera ngamatigĩrwo Ngai. Ici igĩkanyua kagera ngamatigĩrwo Ngai. Na wakinya arĩa ndĩkuona ndĩo sawa. Ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega. Merage ũguo maigire ũcio ti ũndũ. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Gĩtau wa Scrabble na Ngindũri. Ũrĩ o Nyĩrĩ. Ithia Richard wa Links Furniture. Eh. Ndĩna maingĩ ngoro-inĩ na marĩ na ruo-ĩ. No ndimagweta ndĩ nyakĩnyue tumagia ndeto. No hĩndĩ wa thĩno ũrĩa ĩro thĩno-ĩ. Ũrĩ magare mũru ũrĩagĩrwo thĩno. Ũrĩ magare mũru ũrĩagĩrwo thĩno. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke wake thĩno-ĩ. Mano nĩ kwĩyaria oro tene matananyumania. Nĩndĩkũnderetwo na tũkoma na thayũ-ĩ. Ngenjerwo bure kwa mũthuri ona itarĩ na irema. Ngenjerwo bure kwa mũthuri ona itarĩ na irema. Na wakinya arĩa ndĩkuona ndĩo sawa. Ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega. Merage ũguo maigire ũcio ti ũndũ. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Maina Tubros. Ũrĩ o gacoco kĩgumo. No ũrendie cuma. Ah. Nyuma gwakwa ngathiĩ wĩra ũtarĩ angĩ. Amu ĩini nĩguo wĩra wakwa ngaũhĩmbĩria. Ndona cia hĩndĩ ĩyo ikĩrana nĩndĩ. Getwo cigondi tũngũre no yakwa ĩkainama. Getwo cigondi tũngũre no yakwa ĩkainama. Nĩndĩtungumanagia mũno na wĩra ũyũ-ĩ. Amu ndĩ mũciari ciana itigatumĩire njuĩrĩ. Arĩa angĩ mũcara makandĩha manuthu-ĩ. Ici ingĩkanyua kagera ngamatigĩrwo Ngai. Ici ingĩkanyua kagera ngamatigĩrwo Ngai. Na wakinya arĩa ndĩkuona ndĩo sawa. Ndirĩ na ũru Ngai nomenyereire wega. Merage ũguo maigire ũcio ti ũndũ. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Irongo wa Nyeri Computers. Tũthiĩ Derby Place Karatina. Ah. Atĩ Samburu witũ mere. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Emma MCA Nyĩrĩ. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. Emma Commissioner Nyandarua. Nĩndĩmoeire wanja thĩ na igũrũ nĩohere. HPL mere. Nĩndĩmoeire Ngeithĩrie T-Master. Na Njoroge wa Ndũndũri. Aseia. Ngeithĩria Stacy. Yes. Na muno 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 ndirenda ungeithirie mundu witagwo the goat. The goat ni one and only. Geithia Dr. Gaswiri. Tũgeithĩrie mwaki wa exhauster. Andũ no mareka. Twetereire wakiri, wakiri maranjĩra nĩ gũka maroke nĩgetha rĩu tũkĩingĩre twende twende nayo. Mangai. Makinya ndirĩ na ũru, Ngai namenyereire o wega. Ũguo maigire ũcio ti ũndũ, nĩndĩmoeire Wanjathi na igũrũ nĩohere, nĩndĩmoeire Wanjathi na igũrũ nĩohere. 1 2 3, kamata. Ha! Hua hua. Wow, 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 wow. Ũcio etagwo Wanja Asari arauga wakinya ũmere ithuĩ twĩ sawa. Twĩkuona twĩ Ithuĩ sawa. tũtirĩ na ũru, Ngai witũ nĩ atũmenyereire. Na rĩu arakũmenyerera nĩkĩ? Tondũ we ũtongoragio nĩ Ngai. Amen. Ũkorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai. Amen. No ũkorwo ũtarĩ mwega no nĩ ũrĩ Ngai. No no ũkorwo wĩ mũũru no no ndũrĩ Ngai, wĩ na ciũra. Yes. Hana ũguo. Kana me hau ithuĩ ona tũngĩthũka nĩ tũthiaga kũrĩa gwa bata tũkauga, oi, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũno, Ngai wakwa. Na tondũ we Ngai nĩ ũtũĩ rĩ, kuma twĩtarĩ nginya nda cia mama itũ rĩ, tũgakwenda mũno. Ũratũthikĩrĩria wĩ kũmũira wakiri megũkinya nĩgetha tukutambue sana, tusambaratisha wale wako kule online. Yes. I love your shirt. Thank you. Chef. Yeah. Roslyn wa Maitha. Hey, thank you very, Roslyn. Tunanuna GoPro Raschiwa e mĩtambo-inĩ, Fidelis Wanjiro e mĩtambo-inĩ, thank you. Favor Makena araiga ndĩ mĩtambo-inĩ. Right, Mugure Kimani ndio kuamuka. Oh sweetie, good morning, good Nimekuja, afternoon. yes. Hena Jane Masharia, morning Dr. Kaswiti ako mitamoni. Dr. Kaswiti ananga mchezo huyo. Dr. Kaswiti anaitangwa moto yake hata si ni jina Dr. Kaswiti. Dr. Aka the Kaswiti, goat. Yes. Ucio ndarĩ itherũ na nĩ mũndũ wakwa mũno. Mustafa wa Ngarariga e matuka-inĩ 20014 kana kũrĩa online. Kameme FM official, ndona Roda Kendi Emeru, Roslyn Wamaitha from Wihoko, Samuel Njoroge, ndona mũndũ gwĩtwo Jamie Carey akiwa Kiambu, Jane Wahoro e Nyeri taũni, Ara. wa Sarume wa Fuko, Ehe. Kafura. Ekitale. Yes. Ndona mũndũ gwĩtwo Mkarabati Gwiji wa Kayole. Glad Carl Menswear. Yes. Mũndũ gwĩtwo Jane Njoki Saudi, wow. Gich Boy e Dubai. Wanjirũ wa Ndolo. Kinyati Kenyati akoragwo kũrĩa gwĩtagwo UK, na amenye nĩ tũroka kũu Wendo Festival. Wendo Festival. Wendo Festival. Yes, when? Tũroka Wendo is the 23rd of May. Oh, so mkitoka Kigali Tunatulia, tunatafuta nguo za kwenda Wendo kabla Mwendo tuende Wendo Siaro. Na bado mnaenda Siaro. Hivyo hivyo, chukua hiyo passport yako, sweetie. Asante. George, George ako mitamboni. Blessed Shiko. Ako mitamboni. Zipikana, Seychelles. Seychelles. Pastor David. Wow. Wangari Ng'ang'a. Ati Masimaina Kaswiti woi, uko best, niko best sweetie. Mvasha kwa mlolongo, Honorable Mwangi Mwash. Yes, Wajiru wa Ndoro again. Ehe. Martin Ngoge. USIU Safari Park tuned. Auntie Wanja, hi Auntie Wanja. Saudi kaume mitambo-inĩ ũcio etagwo Nastasia wa Werũ. Jakufu wa Moline. Njawa Katara rauga mekangari me mitambo-inĩ. Nĩ ũraneanaire nguo cia mwana nĩgetha makanyundo gatikoige cirarĩ cia mwana wake. Nĩ ũrandĩkire nĩ cia Adrian. Kana gekire. Salimia ndirageti ĩ, by the way, no kaiganwo. Ĩni. Ĩ, no Nĩguo, Adrian nĩ ciũkaigana. Angĩkorwo igoti rĩrĩa rĩ gũkũ nĩ ndĩrĩũĩ. Wona kanyundo ge gatheru menya nĩ nguo cia mwana. Ati Washington of Kiborwai e mitambo ĩ kwanza ici ma sweat pant. Ĩ, ĩ. Maramatch marahianana macio na nĩ ma mwana magũthiĩ Kigali nĩ handbag ndatigagwo. Please, kanyundo, nä å kinyire ndågakiuge nä cio å gä thiä nacio rwä mbo rå rä a å rathiä wikendi. Canada marauga meka meme-inä nä tå roka Canada na Dibul. Mariam, Mariam ako mitamboni. Benson Dua. Atesamboro witå mere nä Roda arauga e mitambo-inä sana. Na nä ndona George Israel onake arauga e mitambo-inä. Meru, andå aitå a Meru muga. Muga muno. Tumwendete ta hiti na ithuĩ ma Ngai tumwendete Ta ta nyama. bomb. Valencia Lee agaigegegege tumwendete. No rĩu nĩ kũratuĩka nĩ tũramũtetera mũno. Tũgũithie ndau. Mũratetera andũ acio na matirĩ atĩ mũtwe mwega acio mũtetagĩra. Next nĩ gatonye nĩ akũingĩrio njoku aingĩria gũkama ndume. Rĩu tirĩ iria twaninire iria rĩa gũkama. Niĩ wakwa kĩũngĩria nga mĩeri 2 ngaigana ũguo. Wakwa nĩ ongire mũno. No ngiuga na buraithi ũguo ũguo anga Stacy. Makandikara hake kora ngĩaria ndeto Ona ingĩ. Stacy nĩ kara nĩ ũratetera Wanjikũ, mũndũ wothe ũratetera Wanjikũ arakũgĩki. Ah, lazima. It's my best day. Ũramatetera mwena ũrĩkũ? Nĩ ũramonia kũ dance? Ii, ndamonia kũ dance. Rũrũ rwa gwĩka ũguo tũgũrũ rũrekwo atĩa kũndũnjũ? Kwela yako fine. Mũnene nĩwe ũmenyaga. Na nĩ ũramatara mũno na manya ũrametire manyamburara. Metagwo Mafrumbanya. Njoko metĩte atĩa? Maburumbanya macio nĩ marateithia Dr. Wanjikũ. Ah, mũno. Mũno. Maburumbanya akeni ũrĩa ũkũmetĩte. Wakirumba, you need to check on me. No, today you need to check on me as well. Unique. Jasmine Naomi arauga, eh, ciakwa irauma maĩ oi. Rĩu niĩ ndigĩirwo Ngai na Wanjikũ. Na kamero gaka rĩu ngagĩũka ngakĩũria Dr. Sweet arenda atĩa. Na nĩwe ũnjĩraga. Kana nĩ ndige kũmwĩta Dr. Sweet. Ĩhĩ ĩhĩ ĩhĩ, katũ maintain hau. Ona rĩtwa rĩu to rĩega. Eh? Nĩ- Rĩtwa rĩu nĩ rĩratũma akaigua e mwende na Nĩ ta akeitũrũra. Kaswiti. Na O rĩrĩa rĩratũma eitũrũre. Ĩĩ, na areitũrũra. E mũndũ ndonire andĩka atĩ niĩ atĩ you are our wife, even our wives know you are ours. Na nĩ mũthikĩrĩria nĩ oĩ wothe nĩ wakwa. Ĩ, wangu. Wewe ni wetu, wewe ni wangu. Nakupenda sana. Na kulombo tov. Jikiria Fifth Thompson nĩ gũgũikĩria Sweet Joakim Mwangi wĩha Sweet o maburumbanya. Atĩ ũkũmetĩte manyamburora. The Kiambu Magazine me mĩtambo-inĩ, thank you so much. Mora wa upendo. Shiko Kamam, thank you. Love you, love you too. Mwah. We muthikirire ndigagwo ma okirire. Erwo we nginya ni wacuria ũcũrũ wa mwana ũngĩtua atĩ ũguo na nginya tũthire na bithi ya kũigana ũrona ũhiana atĩa aigua ũtunguhire haha aigua ũrĩire rĩu nani ngoka ngakwĩra Sweetie, ngagwĩta Sweetie ũkariganĩrwo nĩ ma stress macio. Ĩni wĩtwa rĩu ndũkanacenjie. Na na wahũrĩra thimũ kĩrĩa ngakũra Sweetie ta tiga kũgucia kĩmĩra takĩra Sweetie ta njĩra Sweetie na nĩ ma Ngai nĩ kuma ngoro yakwa. Ata rĩu ũngĩwĩrĩga kũhũra wakĩmũmĩrĩirie mũno. Nĩ kuma ngoro yakwa Waririkana gĩtina. ũrĩa warĩ na kana. Ona kaba maũndũ mangĩ mothe mangĩaga. Wamũmĩrĩirie nginya ake mwenewe akĩrĩkia aumire athekete. Nĩ kũmũiguĩra tha. Thamaka. Thamaka nĩ ndĩmũiguagĩra Nĩ mũndũ tha mũno. marabatara o kũmĩ ona mũndũ ena maũndũ maingĩ no kwaga mũndũ wa kũmũmĩrĩria. Ĩĩ, kamwĩra Ngai nĩ amwendete, kamwĩra nĩ gũkwagĩra. No kũmĩrĩria wĩra ũyũ ũmwe rĩ ti mũno ti gũthũkũma. By the way, ti gũthũkũma ti gweta no kũigua tuikare tu na kaswiti. Tũkaria tũkaigua no komĩrĩria mũndũ. Niĩ nyonaga arata akwa aingĩ 90% matikoragwo online maikaraga maica mega. Ĩĩ matirĩ Me offline completely no matirĩ thimũ ya kawaida na Twitter, SMS. matirĩ kĩ no Instagram. Google, no Google. O Can you gũsearch. imagine? Ĩ, niĩ rĩrĩa ngauma kameme ngatigwo tu na Google nĩ ũkagũra Facebook yakwa nginya njigo kũnengera. No gwĩkĩnengera tu ũguo kĩũmbĩcte nĩ ũndũ wakwa. No akiuga ũgakorwo na babe. Eh? Rĩu ũgakorwo In na case mama. ingĩkahĩtia rĩ kĩhong'e rĩ Ikenda. ingĩkahĩtia nengera page 1 million Kĩndũ. people na ndikamĩcenjia rĩtwa ĩgaikaraga o ũguo. Ndĩreciria ndaritaya. She's in just a few years. Tũtigĩre ta inheritance. No no ngutigire, no ndigire gacwiti nĩndamũmecenji rĩtwa. Nĩ ũmũhe Facebook, nĩ ũhe Instagram. Na ngũhe team agakuoya tũ video twega. Na ngũhe wa maitha witũ, rĩu wa maitha nĩ witũ wa Quickmart, akũhe ũcio na Helen. Wa maitha, oh, nĩ wanyu. Wa Quickmart. Rĩu kwenda ũngĩ sweetie. No gatindĩka wega. Nĩngatindĩka wega. Ũtigĩrwo nginya ndama. Nĩ ũgatetera Wanjikũ, ndawa nĩ gũtetera Wanjikũ. Biũ. Kana nĩ ũgakorwo ũkĩigua kũhũta? Aca, ndikahũta. Wenda tũbeca tũingĩ, mũndũ etagĩrwo tũingĩ. Tũgathũkũma gũkũ ũguo. Gũkũ andũ-inĩ. Ũrakĩenda ngari? Nĩ kũgũra, nĩ tũgũkũma. Ũkwenda kũgũrĩrwo? Aca. Oh, wakiri, oh, happy new Happy, happy. Real girl. Inyuothe tũramũkaribisha. Good to see you. Hey, you're looking good. Thank you. Mũrainagĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Ũrenda rũrĩkũ? Ũrenda rũrĩkũ? Ngwĩkĩre rũrũ rwa Njacari? Ũrĩa ũkuo. Twĩkuona twĩ sawa. Nĩ mamenyaga Stacy ũrĩa akoragwo akĩaria na gũkũ background, Eh, tondũ nĩ moĩ nĩ gacwiti. Andũ matikoragwo makĩmuona wega ta ũrĩa kamera ĩrĩa. Andũ mamenye Stacy. Twĩna presenter mwerũ. Unaona Stacy? Ũrĩa gĩtoo? Eh, waje? Eh, fiti sana. And the perfume you brought me is magnificent. Oh, It's, you it's see? great. Ta tũgĩraga kameme-inĩ. Taha Eh, sweetie. And do they know which it is? Eh. They should. They should know. They should know when I travel, I brought you a perfume. Yes, and a nice And my one. panel. Eh, na ndĩraigirwo nĩ ũrapromisire tribũ ĩngĩ ĩrĩa tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Njabi kĩrĩa kĩbĩbĩri. Ona rĩu gwitũ, ona ndũramba gũgĩtũgeithia. Atĩ mĩtambo-inĩ. Happy New Year. Happy New Year, wakili Gathemba ũrĩa wetu. kwega. Happy New Year. Ngai no akũmenyerere. Ngai no amenyereire. Mũndũ wĩtagwo Stacy. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩgũkũmenyerera. Long time. Long time. Long time we have been well. Ma Ngai Yes. nĩ watũtiranirie. Ĩka. Ĩko nĩ gana kũu kwanyu. Tũkendete. Eh, eh. You know Nĩ that- kana kũu kwanyu kairĩtu kau. You know that is what defines a Mũgĩcũgũ. Gakoragwo haha oi. Anytime. Totangĩhonoka ona nĩ ndĩrarĩ nako kana gũkũ gwitũ mũrima, onako no gaitũ, no gaitũ nĩkĩo. Eh, kĩndũ kauge. Ĩĩ, kenyu no ka nĩ kairĩtu kega mũno. Nĩ kairĩtu kega Nĩ mũno. kageithĩke. Happy New Year. Happy New Year. Good to see you. Pole, I heard they wanted to assassinate you kũndũ gwĩtagwo Murang'a. Ngai Nĩndonire, ndangĩtĩkĩra. na Ngai nĩ Ngai nĩ akũmenyerere ahithĩte mũno. Na nĩ ekũthiĩ na mbere na gũkũbitha, tondũ wĩra ũrĩa mũraruta gũkũ ti wĩra wanyu, Ma nĩ wa Wanjikũ. nĩ wĩra wa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wa Ngai actually. Nĩ Ona wĩra ti wa wa Ngai. Wanjikũ, nĩ wa Nĩ Ngai. wĩra wa Ngai tũraruta. Yes. Ĩĩ, na arĩthiaga na mbere na gũtũbitha thĩinĩ wa mathagu make Ĩĩ. na gũtũmenyerera na gũtũthara magwati mogwati-inĩ. Yes. Ona rĩrĩa thũ cia gũkĩrĩra, Ngai arĩkoragwo akũgitĩrĩte na agakũgumba na mathagu make. Yes. Ĩĩ. Nĩ tũkĩrĩirwo no Ngai nake no. Ĩ, Ngai arogĩtĩne. Atũhandĩte mũno. Atũhandĩte gĩtĩ-inĩ gatagatĩ. Ka. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, rũĩ-inĩ kana nĩ Ĩĩ, mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo rũĩ-inĩ. ũrĩkoragwo ũkĩrirũka hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa kwarĩte. Amen. Amen. That is what the Lord has said. Amen. And that's the message I have brought for the people of the mountain. Amen. Hallelujah. Amen. And you know the Bible says Yes. Yes. that you shall walk in the valleys of death. Yes. And you shall not be afraid. Amen. And there is no weapon forged against the righteous one Yes. that shall succeed. In Jesus' name. Hallelujah. Oh, speak on, Amen. speak on, Amen. speak on, speak on. Preach on, preacher. Preach on. Ah, tũiguĩte ũguo twakĩanjia wega. Ĩni. Eh, in fact, this is the first show ya kũnorwo. Absolutely. Na nĩ njũĩ mawakiri magĩkinya nĩ mũgũkorwo mũgĩtũnora. Eh. Happy New Na Year. nikio nikio mũndũ augire atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, twĩinĩre inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Hey, hey, hey. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ? Mũtimũ inyuĩ. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ? Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo, twahota atĩa kũmũinĩra ithuĩ twĩ ngombo. Aje sasa. Aje. Aje. We shall not sing the Lord's song until we liberate ourselves. Amen. Ndona kairĩtu ga gũthoma maũhoro. Karibu sana. Nyambe ngwĩre happy new year. Happy New Year, darling. Karibu Kameme. Thank you so We much. love you so much for the work that you Asante do. sana. Thank you. Maũndũ mamwe wĩkaga rĩ, kwanza so much. andũ-inĩ aya akwa, tondũ andũ aku nĩ andũ akwa rĩ, arĩa akwa manyitwo rĩ, Thank you. arĩa akwa mathi maandamano mena macira rĩ, arĩa akwa mathi matunywo indo ciao rĩ, Thank you. arĩa mathi moragĩrwo andũ ao rĩ, arĩa mathi matharĩrio mĩciĩ yao rĩ, andũ acio wĩra ũcio marutagĩra nginya matarĩ Thank you so mbia nĩ much. maranjĩra. Thank you so Amwe much. ngũtũmagĩra ngakwĩra Ngai Ĩĩ, niĩ na wakiri tũkathiĩ. tiga ngiri twendi ndĩ nacio haha ndingĩhota, na mũndũ ũcio nĩ arĩpĩirwo mwana kana onũhwo kana atharĩrio nyũmba yake. That's true. Wĩra ũcio ũrutaga Nĩ wĩra wa Ngai. ndũkanatare. And we are Wĩra ũcio nĩ wa Ngai. Thank you so much. Na nĩkĩo ũrarirũka Nĩ na ũndũ wa Ngai. bado. Amen. Nakwambia bado. Amen. Rui rĩu tiga maugaga ndegwa. Eh. Ndiũ kana nĩ ndegwa kĩtegwa, rĩu tũrĩ gwĩtaga gĩtegwa kĩirũci kĩega. Eh, amen. Karibu sana. Thank you so God much. bless you so God much. bless you so So I much. appreciate you. Thank Nginya you. gũka kũnora andũ aya, tũtimethagĩra mawakiri ma gũka kũmahenia na kũmathoga. That's true. Na nĩ ũngĩathondeka mirioni 1 Ĩĩ, na client ũmwe. ningĩ kana matigo bau wicitauga atĩrĩrĩ, Yes. ibinda rĩa kũthi kũrutĩra andũ a Ngai wĩra nĩ rĩakinya. Nä rä akinya Ĩĩ. gwakwa gå kå kanitha-inä Absolutely. nä getha å nore andå kä watho. Yes. Karibu sana. Thank you so much. Tũkwamba tuoe mũhothi wa kairĩtu gaka nako gathiĩ ndagĩka ithatũ, ndũkoe mũhothi ndagĩka nyingĩ, Ĩĩ. wa mohoro ma ndagĩka 5, Ĩĩ. nĩgetha tũcokererie, Asante. nĩgetha tũteithie na tũnyitĩrĩre Wanjikũ. Na nĩ njũĩ we ona ũngĩrogwo we kwanja, Ĩĩ. we ona ũngĩnyitĩrwo mbũgũ, Ĩĩ. ona ũngĩrutũrwo mbeca cigana Ona atĩa, mangĩka atĩa. we ndũngĩaga gũthiĩ gũcirĩrĩra andũ akwa uge atĩ nĩ Aca, mabala, aca. atĩ nĩ mathi makĩũmaga. These are our people. These are our people. God has appointed us at this time Yes. to do what we are supposed to do. Na Ngai ndakanareke wĩirio ngoro We nĩ andũ are aya. agents of change. Amen. God has placed us to where we are. Yes. I consider this the situation Yeah. ĩrĩa mũndũ egwĩtwa Samson Yes. arutirwo maitho Ĩĩ. no tondũ Ngai ndarĩkanĩte nake. Yes. Akiuga no ũngĩhutithia Ĩĩ. thingo, tũmomore. No ũngĩhutithia. Hivo hivo. No ũngĩhutithia thingo ici, Yes. ici cio ciĩmomore. Ĩĩ. And you know God has had an agent Yes. wahutithirie mũndũ egwĩtwa Samson thingo akĩmomora. Yes. That's where we are. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. That's my Tũrenda o prayer. mũndũ ũngĩtũhutithia kĩ. Rũthingo. O rũthingo. Nyamũ tũtindĩke. Nyamũ tũtindĩke. Angĩkorwo nĩ mabaki me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũmatindĩke. Eh. Angĩkorwo nĩ ciana citũ iroragwa, tũciĩtindĩke. Ehe. Angĩkorwo nĩ andũ aitũ mabinyĩrĩirio nĩ ũndũ wa kahũa kao kwaga mbia, mũcere wao, mũcere kũretagwo kuma rũraya Eh. nĩgetha mũcere wa Mwea ũthire, Kũborwo, tũtindĩke. kũrutwo mbeca We are mĩhuko. only looking for Samson Yes. to push these walls. Amen. Na nĩ njiguire taka Samson auma Kameme ũmũthĩ. Horera. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Gold Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Taturwo. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. We appreciate the fact that CBE has come to us because we feel that CBC is an area that we started way back. Hata hao ndo wamepiga mama mwingine hapa na mchele. Kuna mtoto hata mmoja tumeguza, na kuna polisi hapa ameni threaten, ameniambia amenimark. Shida nimenileta hapa, huyu mtoto anafaa kuenda hiyo grade 8 but bado ako kwa grade 7 kwa sababu hakuna darasa ya kuenda. The government was shaken by GNC and we got into this government through the back door, through the window. Nä ndärenda kå mwä ra oke anyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Gĩkondi na oke anyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Kahĩti. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Maabitha borithi marorio magarũrĩre mũtugo wa gũikia tear gas kanitha-inĩ. Na aikaria Ndaba Kangai Kĩrĩnyaga marenda kũhingũrĩrwo thibitarĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩikĩria etĩkia ndogo ya kũruta maithori rĩrĩa marĩ kanitha-inĩ nĩ nĩ mamenereirio na magakũmithio rĩrĩ marendwo magarũrĩre mũtugo ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Kariuki nĩwe ũratarĩria. Gĩko kĩa maabitha a borithi gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra ashirika makanitha-inĩ na kũmahũra na tear gas nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene mũthenya wa ira ashirika a kanitha wa AIPC Kĩamworia Gatũndũ ya mũhuro makĩhũrwo na rĩera rĩu rĩa kũruta maithori kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ aruna ake mararĩ hamwe na ashirika kanitha-inĩ ũcio na kũrĩa Reverend Waihenya ũmwe wa ahunjia mwena ũcio wa Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro na ũrĩa ũrarĩ hamwe na atongoria acio nĩwe ũkũmithĩtie gĩko kĩu. Thigari citũ ciũkĩte kũhũra ashirika a kanitha na tear gas nginya kanitha-inĩ wa AIPCA. Gĩko kĩu ta mũtongoria wa itua rĩrĩ ritũ rĩa Gatũndũ na mũtongoria wa makanitha nĩ ngwenda gũgĩkondemu mũno njuge ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Reverend Waihenya akiuga borithi mabatiĩ kũhĩtana na ekinaĩ no ti andũ matarĩ na mahĩtia. Thirikari na thigari nĩ mathiĩ mahĩtane na mĩkora, mahĩtane na andũ arĩa mareka ũru, no gĩko gĩa gũka gũthũkia ashirika makĩhoya Ngai na magĩthaithanĩra bũrũri witũ thĩinĩ wa kanitha, ũndũ ũcio nĩ ndaigua wĩ mũru na nĩ gĩko kĩ magigi na nĩ twarega ta kanitha na twarega ta etĩkia othe ũhoro wa a maitũ a baba na ciana citũ gũka kũhũrĩrwo na mĩcinga na tear gas thĩinĩ wa kanitha. Aikario hamwe na ashirika mwena ũcio makiuga ũndũ ũcio ndũkũmahingĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũnyita Rigathĩ Gachagua mbaru kuona akoretwo agĩteta kumania na maũndũ marĩa arona mataratwarithio wega nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Nĩ twendete Gachagua nĩwe mũcimwe twetereire kana president ũyũ twetereire oke atũrũgamĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ Kasongo na ithuĩ twegwa na one term gũkũ Gatũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũratambũra no Gachagua koguo andũ othe mũkeyumĩria tũcagũre Gachagua witũ tondũ nĩwe twĩhokete. Tũbangĩte no Gachagua tũbangĩire gĩthurano gĩkĩ. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Nĩ ngatho Lawrence Kariuki. Na aikari kuma itũũra-inĩ rĩa Daba wadi-inĩ ya Kangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga marathingata thirikari ya kaunti ĩyo kũmahingũrĩra thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩga gwakwo mwena ũcio nĩguo kũmahũthĩria mũrigo wa thabarĩ ndaya iria mohaga rĩrĩa marathiĩ kũmatha motungata ma ũrigiti. Richard Mugo nake nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio. Ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo yakĩte thibitarĩ itũra-inĩ rĩa Ndaba wadi-inĩ ya Kangai, thibitarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩhingũrĩtwe, ekari makiuga mabinyĩrĩrĩkaga kuoba thabarĩ ndaca rĩrĩa marathiĩ kũmatha ũtungata wa ũrigiti. Thibitarĩ ĩyo tafadhali makorwo matũreteire ndawa maragie maũndũ tũrona nginya na ciĩko ta atĩ rĩu mwana angĩrwara nĩ tũkũbota gũkuthũki mwana barĩa akona ndawa angĩthiĩ abeo mwana ũcio atuĩke wa kũbona rĩu matwĩraga thibitarĩ nĩ kuma aba kuthie kuu karie ni kuringana na mwene ngari uria egũkũrĩthia kiaga ĩtithondekanagwo ũtukũ thondekanagwo mũthenya no ũthire thagana kana ũthiĩ kĩmbĩmbĩ rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩguo ũcio tondũ thibitarĩ aba nĩtĩratũteithia. Gũgĩkĩrĩ ũgu nĩ marakaĩra thirikari ya kaunti gwĩtĩkĩra kũhingũra thibitarĩ ĩno ya Ndaba nĩguo kũmahũthĩria thabarĩ ndaca iria mobaga makĩthiĩ kũmatha ũtungata. Tũgeterera tũkĩigua kuma Jumatatũ ndawa nĩ iroka gũtĩ ndawa tuonaga. Nĩ tuona thĩna mũno tũkĩthiĩ o Kariĩ kana kĩaga tũĩgĩa aba bitũ ona to tũkiigue wega mũno na tũcokie ngatho nĩ tondũ arĩa mokaga ĩ mokaga o tũmathure magatwĩra nĩ megũtũretera no tũtimonaga nĩigua tũtionaga ndawa na tũtionaga magũtũbingũrĩra rĩu tũĩkĩbingũrĩrwo no tũigue wega. Nĩ mateta mokĩte o rĩrĩ thirikari ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩbotorete kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Thibitarĩ iria ingĩ tũhingũrĩte nĩ iria cia mũcagara thibitarĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Kĩandai no ĩkwĩra mwena wa Kĩnĩndia kwĩna South Ngariama kwĩna Matandara. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩharĩrĩirie wega gũcindana na ciama cia mũng'ethanĩro iturwa-inĩ cia MCA thĩinĩ wa wadi ya Ivurori na Mũmĩnjĩ thutha wa ithurano cia wamũrani kũrĩkĩrĩra kũrĩa Duncan Mũratia akarirũkia bendera wadi-inĩ ya Ivurori nake Peterson Njerũ Njirũ arirũkie bendera wadi-inĩ ya Mũmĩnjĩ. Mũmbunge wa mbere ya rũgongo Leonard wa Mũthende aruga nĩ meharĩrĩirie kwambĩrĩria gũtabania kambĩini nĩguo gũtigĩrĩra kĩama kĩu kĩa UDA nĩ kĩaiyũkia ũhotani wa Mũthende. Orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua anĩrĩre arĩa marahũranĩra iturwa icio na tigiti wa kĩama gĩake na atige kwĩhitha thutha wa ciama iria ingĩ. Nĩ tũrekire ithurano wega, njokerie ngatho kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra ithurano irekĩkire wega na ciathira wega na twagĩa ushindi, na nĩmenda kwĩra andũ a Evurori na andũ a Mũmĩnjĩ, andũ acio maracindire goro ũrĩa nĩ Peterson kana Weche kũrĩa Mũmĩnjĩ, ũcio wĩngĩ araĩ Mũkang'ũ Junior gũkũ Evurori, acio nĩo magacinda gĩtĩ kĩa mũnjumbe. Nĩngwenda kuga andũ nĩ marageria gũchochea mũno. Wa mbere mbuge andũ acio othe mara matananyita tigiti nĩ mwĩre muothe mwĩ ashindi. Kũrũngama na UDA already wĩ mũshindi, na nĩ twekarire nthĩ na deputy president na twauga andũ othe nĩ etũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na ngavana wa Nairobi Johnson Sakaja marathingatwo mathugunde mũbango wa kũhũthĩra rĩngĩ gĩko kĩrĩa gĩteagwo kĩara-inĩ kĩa Dandora. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ o ũndũ ũmwe na atongoria a mwena ũcio makiuga gũcinwo gwa gĩko kĩara-inĩ kĩu nĩ gũcũngagĩrĩria ndogo nene ĩrĩa ĩmacũngagĩrĩria kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Onake MCA wa Dandora 1 Alan Maina no akinyĩrĩirie rĩtana rĩu. Niĩ ndĩna ihoya o rĩmwe tu ndĩrenda kũhoya president wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũrona maũndũ marĩa ekĩte na nĩ tũĩ maũndũ marĩa ekaga, na nĩ ndĩramũhoya mũno na gĩtĩo kĩnene andũ arĩa angĩ akĩmathondekera barabara na ithuĩ ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũrenda tũreherwo recycling machine. Andũ aitũ nĩ marwarire mũno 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 na njĩra nene mĩrimũ ya airborne. Gũkũ kwĩna ndogo ĩtũraga yakanaga, ndĩhoraga ũtukũ na mũthenya. Rĩu ciana gũkũ no kũrwara na kũhaya, andũ agima ona otaguo. Nĩ ndĩrorio na gavana witũ Johnson Sakaja kũgĩe na ngwatanĩro ya gwĩciria andũ a Embakasi North na Dandora ĩrĩ ng'ima, tondũ nĩ matuĩkĩte a kũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ tondũ wa ndogo ĩno. Mohoro mangĩ nĩ ngũcokereria namo wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Toes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na nĩngetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya, Mũtaikinya Kingpin himself, himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. A very good afternoon ciendete wega thaa 6 na ndagĩka 13. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũthura Kameme, we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya tũgagũcokeria ngatho gwĩ tũmeme tũingĩ ũngĩthikĩrĩirie, no ĩndĩ wathura Kameme kau ka mũingĩ, ũhoro ũcio tũtingĩwoya na kũhũthia. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ gũtwenda, nĩ ngatho nĩ gũthura Kameme. God bless you so much. A very good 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 afternoon. Cihandĩte wega. Rĩu nĩ thaa 6 na ndagĩka 14. Wakiri Harrison Kinyanjui nĩ akinyĩte. Wakiri mheshimiwa Barua Mashua amefika, no nĩ ngwamba kũrĩha mbiru ĩmwe nĩgetha ngorwo ngĩcokereria, na ndĩrenda gũkũhe ici cia kũndũ gũgwĩtwo Cooperative Bank, atĩ rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ shopping kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta ona kana mũkawa-inĩ, tigĩrĩra ũrĩ na Co-op Visa card yaku, mĩhũthĩre kũrĩha harĩ harĩa kana ũkamĩhũthĩra kũrĩha na Co-op Bank POS. Igĩra ũgekĩra kandi-inĩ yaku na ũgekĩra pin yaku. No ũhũthĩre kandi ĩyo, Visa card yaku, harĩa Think Twice Ruiru, Top Notch Fish harĩa Deleview, ũkarĩa gathamaki Thika, Top Notch Ngoigwa, Top Notch Fish Thika, 1.7 Lounge Ruiru, 2NK Shell Karatina, 2NK Shell Nyeri, Rubis Kahawa West, na ndũrarengwo ona kĩ rĩrĩa warĩha na kandi ya COP. Na to ũguo, no wĩhotanĩre mĩkahũro ona ũheo discount thĩinĩ wa honge icio ndakũgwetera. Ndũkagiĩke ũgĩetha cash kana change. Pay easy, pay smart, pay with your COP Visa card. Ngĩcokereria. Are you ready gũkũngũĩra mĩaka 25 ya Safaricom na kwĩhotanĩra o mũthenya, o kiumia na o mweri? Shangwe at 25 ĩrĩ haha. Thiĩ na mbere kũhũthĩra raini ya Safaricom wongerere entry points ciaku. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Motu wajae mati nĩndatikĩra ene iria rĩingĩva niĩ nĩndatikĩra. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ coti. Kĩa atumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800, mweri ũmwe nĩ ciringi 1054. Ndungata Ngai, njongera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme. 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Driving School and Computer College, tũgĩkũrehera Car Runner Usikae Idol Campaign. Ĩ hihi ũrarigwo ũkwambĩrĩria ha? Nĩ kothi ĩrĩkũ ũgwĩka kwamba mũthingi wa mũtũrĩre waku kuma ũrĩkie form 4? Petals Driving School and Computer College nĩwe twetereire. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nanyukie, Mwea, Kerogoya, Meru, Chuka, Govo. Share our Facebook page, Petals Driving School and Computer College dash Kenya. Tũhũrĩre thimũ 0721 328383. Yes, gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the tea master. Na ithaa rĩ nĩ tũkũrĩa ngima ya kabagara. Yes, ngima njega, ngima ya kabagara, ngima ĩrugĩtwo mũtu mwega biũ, mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu original, super extra original. Na mũtu ũyũ wa ngima wa kabagara ũrawona nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna kabagara wa ngima, kwĩna kabagara ya ngano, na oho kwĩna Joy Max maize meal, ũũ naguo ndũrĩ goro, ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega piũ. Mount Kenya University nĩyo leading chartered university ĩrĩa ĩheanaga gĩthomo kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ East Africa. Mena arutani me gĩkĩro kĩa igũrũ kana a gĩkĩro kĩa igũrũ, modern libraries, digital libraries, na lab ciao nĩ cia kĩrĩu na equipment cia kĩrĩu na cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ marĩ na partnership na industries na macukuru mangĩ, na nĩguo magagĩkũhe placements cia attachments. School fees nĩ very affordable, ũkarĩha kahora kahora, ũgakĩrĩha kũringana na ũrĩa ũngĩhota. Mena nginya mbeca cia HELB, na no wega gũkwĩra nĩ ũgũthoma full time, part time, distance learning ona kana school based. Kwĩna wifi na hostels, kwĩna campuses kũrĩa Thika, Nakuru, Nairobi, Eldoret, Mombasa, Meru, Malindi, Kericho, Kisumu, Kakamega, Masako, ona kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mount Kigali University, kũu nĩ Rwanda. No wega gũkwĩra January nĩ intakes nĩ irathiĩ na mbere. Wahĩtia January, kwĩna May intakes nĩ irathiĩ na mbere, September. Jipange, ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩbanga tene. Na rĩu results cia KCSE nĩ ciumĩte. Congratulations to all the students. Ĩyo grade nĩyo yaku, tiga kũrĩra, wacha kusema ninaona kaa nilianguka, nilifanya. Pale MKU utaanza na certificates, kuna diplomas, kuna bachelors, kuna masters, kuna PhD. They are there for you. Tuma email apply@mku.ac.ke, apply@mku.ac.ke, kana ũhũre namba ĩno 0709 153 000, 0709 153 000, kana ũcere rũrenda-inĩ rwao www.mku.ac.ke. Maũndũ magakorwo me very good and very nice. Ngĩcokereria na wakiri aitũ. Nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwa, mama akawika ambe. Umeshinda 50K school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500K MMF deposit or a one bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB for people for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Well done. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa 6:20. Ndĩrona ta ndarĩkia kũrĩha mbiru ciakwa, tiga rĩu gũkwĩra anytime rĩu ũhagĩre ngima ya kabagara. Tũrakwĩra nĩ Raha Premium Kavagara Original Super Extra, na no wega gũkwĩra ũraingĩra matuka kũndũ na kũndũ kuma gũkũ kioski, waingĩra general shop, waingĩra supermarket, distributor, waingĩra kũrĩa Seattle, waingĩra Seychelles, waingĩra Dubai, Saudi Arabia, Canada, Australia, Doha, Qatar, huko kuote. Rĩu we ũkarĩa gakima ka kabagara, ngano kabagara, Kabagara. Mwĩbako Kabagara. Ona ngũrwe na ng'ombe na mahiũ maroiga no Kabagara. Kabagara, ithuothe tukauga No kabagara. Mtindo ni kabagara, usiseme unga, sema Raha, hivyo hivyo. Mũirĩtu, nĩ ũrarĩkirie form 4 na hihi ndũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka? Rĩu horera, tondũ Petans Driving School and Computer College rĩrĩ tũrĩ na karanda usikae idle campaign. Twĩ hamwe nawe na nĩwe twĩtereire. Tũcerere Nairobi Capital House, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Ruaka, Huruma, Dandora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, South B, Dagoretti, Kangemi, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Nĩ thaa 6:22 mathaa, ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17 Januari, kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya, tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026. Tũrakũrehera Mathaga Festival 1.0, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Cemania na mathaga maitũ Sabmido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washika wa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ John Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1500. Tickets for two, 2500. Bogie of 5, 6500. Kwĩgwatĩra tigiti, dial star 826 star 35 hash. Kayo kamoinge 101.1. Kayo kamoinge 101.1 nako gatigagia Kameme FM. Kayo kamoinge Kameme FM. Thank you so much. Tuthiĩte wega, wakirie itũ. Ndĩrona tũtigĩtie moja peke yake na nĩegũkorwo agĩkinya, Dr. Adrian Kamotho. Wakiri Ndegwa Njirũ nĩ atũinĩire gũkũ na agoca na atwĩra nĩ atũrathĩra mwaka ũyũ wa 2026. Twĩna wakiri mheshimiwa Mbũrũ Macũa arĩ gũkũ. Ndĩrona mheshimiwa Kagucia nĩ akinyĩte. Thank you so much. Gathemba nĩwe twetereire tũnengererie gĩtĩ kĩu, no tondũ nĩ njũĩ tũtikũ distract wakiri Harrison Kinyanjui, reke nake wakiri Harrison Kinyanjui atũgeithie. A very good afternoon and happy new year. Good afternoon. Good afternoon. Ndarora thaa ndacenjia na ihenya mũno. Good afternoon, wakili. Good afternoon. Good afternoon. Yes. Muthikĩrĩria wa Kameme handũ wa rũma, ndakũgeithia. Nĩ thengio mũno nĩ gũtwamũkĩra, nĩ gũtũnyita mbaru ihinda rĩrĩ rĩa rĩretwo 2026. 2026, yes, 2026. Ehe. Ah, tondũ ndakwĩrire mweri wa 12 ũrĩa wĩtagwo Dithemba nĩguo mweri wa 10 kuma tene. No tũtikũrũa mbara atĩ tondũ mwaka witũ ndũrĩ ũrakinya mũthia. Tondu kahinda karia Ngai aheanĩte nĩ 365 days. Rĩu mwaka waku ona ũngĩambĩrĩria November, ũkarĩkia November ĩyo ĩngĩ. Very good. Mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩ ndorio ndageithania njuge predictions cia gĩsiasa na kiuchumi na ũrĩa gũgũgĩthiĩ thũgũrĩ-inĩ. Niĩ hakwa hena maũndũ matatũ ngũgweta. Ngwendaga wambe ũgeithanie O nyambe ngeithanie mawakiri nĩgetha mũthikĩrĩria mageithanie. wĩ Jerumania, South Africa, Murang'a, Dubai, Murang'a, Kagundu, wĩ Embu, Nyandarua. wĩ Nyandarua. Nĩ kangwaci kana nĩ kĩa ngwaci? Kĩa ngwacĩ gĩothe nginya Kĩa ngwaci kangwaci. kinya kangwaci. Andũ othe a Kĩgumo nĩ ndamũgeithia, na kwa Michael na Gĩthũngũri na arata aya aitũ othe me haha. Mĩcimũ nĩ ndĩronete nĩ ũrarĩmbũkĩte mũno. Karibu sana. Ndakũgeithia. Andũ a Mũkũrwe-inĩ ndamũgeithia Kĩrĩnyaga. mũno. Mwĩna mũndũ mwega mũno haha. Ngai amwĩkĩre hinya mũno nĩgetha ahote kũmũtongoria. Geithia Kĩrĩnyaga. Njirũ na andũ a Kĩrĩnyaga othe ndamũgeithia. Andũ a Kĩbĩbĩri Andũ a gwitũ. Kĩbĩbĩri. Andũ a Gĩthũngũri kwa Andũ a Mheshimiwa. Gĩthũngũri ndamũgeithia. Na Ikinũ. Andũ a Kaganda kwa Adrian. Andũ a Kaganda. Stacy eha. Stacy nĩ Nyĩrĩ. Stacy. Karatina. Nĩ wa Karatina. Andå ega tondå maraugire atä mathikagĩria tũnyau, ngũrwe na mbũkũ. Makĩrĩa Rĩu- makĩrĩa kabagara. You know animals also talk. Ũkĩrĩa ũgathikĩrĩria ũrĩa tũroiga. Nĩ kũrikĩra kana nĩ kĩ hau hakoragwo hathiĩte? Andũ magĩthikĩrĩria ground. Oh, gũthikĩrĩria ground. Andũ ma Gĩthũngũri marathikĩrĩria tũnyau, mbũkũ na ngũrwe ikĩrĩa kabagara. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Asante. Mheshimiwa Boro wa Mashua, happy new year and happy new year, successful one, you and your families. Happy new year. Njokerie ngatho cia mwanya muno kwĩ Mwene Nyaga nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mwaka mwerũ ũcio ti ũhoro wa kawaida, na njokerie Kameme ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa forum ĩno ya gũkorwo tũkĩnora andũ aitũ. Maandĩko maratwĩra andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Njoke njuge nĩ ngoretwo na kahinda kega, nĩ ndĩrarugirie mwaka wega. Amen. Ira ndĩratindire kanitha ĩtagwo St Patrick kũrĩa Kayole, na ndĩrerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Reverend Lydia, ndĩmũgeithie mũno, na Reverend Karuri. Nĩ mararuta wĩra mwega mũno. Ndĩracoka ndĩrathiĩ kũrĩa thigũkũ na kũrĩa Karuri police station. Nĩ hĩndĩ mararĩa thigũkũ yao. Tũrarĩ na community na tũrakiuga ũrĩa tũngĩhota gũkĩrutithania wĩra thĩinĩ wa Kiambu County. Nao nĩ maranjĩrire ndĩmũgeithie matongoretio nĩ OCS wao wĩtagwo Kirui. Kirui. Na ngĩkiuge njokerie mawakiri ngatho nĩ ndona nĩ mararugirie mwaka wega. Tũgĩũke tũkerie na Wanjikũ andũ arĩa maratũthikĩrĩria in the 47 counties, tondũ nĩ njũĩ mũthikagĩrĩrio. Nyonete media nĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa radio gũkorwo mũgĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ Ngai. Andũ me diaspora, nĩ njũĩ nĩ tũthikagĩrĩrio diaspora. Na tũkiuge tũnyitanĩre na mwaka mwerũ. Nĩ tũĩ nĩ mwaka ũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, no tũkĩnore andũ aitũ tondũ nĩ tũkwenda andũ aitũ makorwo mena ũgĩ. The only problem ndĩ nayo, na ndaiguire mũhecimiwa nĩ njũĩ nĩ ekũgweta, no ndĩrona mũhecimiwa Gachagua agĩteng'erio ta ta nyamũ ya gĩthaka handũ hothe athiĩ nĩ kũthiĩ kũgeithia andũ. No ndĩrakena mũno kũrĩa Gatũndũ. Gatũndũ nĩ kũrĩa gwa Kĩnyanjui. Nĩ ndĩronire anake maroiga matikwenda mĩkora ĩkarehwo ĩgeka atĩa. Na nĩguo tũkwenda kwĩra anake Kũu aitũ. mĩkoro ndĩngĩra toborire. Tondũ- Ndũĩ tũrakĩrĩ na mheshimiwa nĩguo Alois. tũroiga, I was very encouraged kuona Angĩkorwo arĩa maragĩtũmĩte nĩ acio marakĩrwo. Alois, thank you very much. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrutithania Thank you, wĩra thank you. o tũgĩteithagia andũ aitũ. Asante mheshimiwa Kagucia, twarĩ nawe kũrĩa gwaitũ Kĩbĩbĩri, koguo nĩ ngũkũgeithia again, happy new year. Happy New Year. Mũgĩthi mũhetũkĩte gwitũ ta safari rarĩ, ũrenda kũhũthĩra ĩrĩkũ hake? Kehũthĩre ĩno. By the way, hau warũgamire rĩ, tondũ warĩ mbere yakwa rĩ. Mũheci ndĩretha mheshimiwa agũthongathonga ũguo, very good, nĩgetha Hau warũgamire nĩho hanyu mũciĩ? Hau nĩho haitũ. Nĩho harũnja? Hau nĩho harũnja. Rũnja rĩ ramba njĩthĩ atĩa? Nĩ kamwana. Ai, nĩ kamwana. Nĩ kũrathimwo nĩ Ngai. Na nĩ kũrathimwo na kũigwo wega nĩ andũ ake. Ngwĩciria nĩ mũroraga baba wanyu mũno. Ũngĩaga kũrora Ndĩbĩti. Ngai yaku ya kerĩ nĩ kĩrumi. Mũkĩrathimwo hau. Amen. Kwarĩ kwega na nĩtwakenire, na pole sana o rĩngĩ nĩ tondũ wa Wanjikũ wa Mũhĩa gũkorwo Mheshimiwa. akĩlose mamu wa, I mean, baba Baba wao, wao. baba wao, pole. Nĩ pole sana. Na nĩ ndĩ na ngeithi pio na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ cia kũgeithia andũ othe a Mũkũrwe-inĩ na athikĩrĩria othe aitũ, ngĩmageithia na ngeithi cia mwaka mwerũ na ngĩmendera mwaka mwega wĩna umithio, na ngĩmahoera Ngai amahe ũhotani na amahe afya njega, na pia atũhotane nĩgetha tũgacemania ningĩ mwaka o ũrĩa ũngĩ wa 2027 tukĩrĩ ona thayũ na tũrĩ na good health. Rĩu mwaka ũyũ nĩ wambĩrĩirie wega harĩ niĩ. Nĩ ngoretwo ndĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa wiki ĩyo yothe. Nĩ tũrambĩrĩirie ũhoro wa cukuru. Nĩ tũrĩ na of course ihinda iritũ rĩa kiumia gĩkĩ tondũ nĩ rĩrĩo ciana irariboti thĩinĩ wa grade 10 thĩinĩ wa macukuru maingĩ. Na koguo aciari nĩ marakĩrutanĩria mũno kũ make sure ciana ciao ciothe nĩ cia report. Iria ingĩ nĩ irakĩripotete cia kawaida. Na thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ constituency o ta ũrĩa ngwĩraga, nĩ tũmarũmbũyagia ũhoro wĩgiĩ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa macukuru mothe. Na koguo mũciari wa mũkũrũ-inĩ constituency wĩna mwana thĩinĩ wa day secondary school arĩhagwo ciringi 980 o tamu. Na koguo ona mwaka ũyũ ona tamu ĩno noguo mararĩha. Na nĩ marakĩambĩrĩria gũthoma na nĩ ndĩrambĩrĩria nginya gũtwara mbeca. By the way, ndĩrakwĩrire kuma tamu ĩno nĩ tũramarĩhĩra arimũ a BOM na mũrugi wa irio. Koguo nĩ tũnyihĩirie mũciari mũrigo ũcio. Thank you. Na pia nĩ tũrarĩkirie gwĩkĩra tairo thĩinĩ wa macukuru maitũ mothe ma primary school na JSS na second mĩrongo na ĩrĩ koguo tu. Nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ constituency o ta kũrĩa Kĩharũ gũtirĩ rĩu cukuru ĩrathomerwo nĩ ciana ĩtarĩ na tairo thĩinĩ wa kĩrathi. Thank you. Ndũ andũ nĩ maroria mũno ajumbe kũrĩa maratwara mbeca cia CDF. Rĩu mũkũrũ-inĩ andũ nĩ marona mbeca cia CDF ũrĩa ireka. Thank you. No ngwenda kuga harĩ na kaũndũ kanini gatanathiĩ wega ka kĩgeranio gĩkĩ kĩraumire gĩa KCSE kũrĩ arutwo metagwo a Kenya Sign Language. Makoretwo magĩka kĩgeranio na makagradwo no mwaka ũyũ gũtarĩ na notice matina gradwo. No imagine watigire gwĩka subject ĩngĩ elective wĩ form 2 ũkĩambĩrĩria gwĩka Kenya Sign Language weka nginya KCSE na wa register nĩ KNEC wahĩtũka na A ĩyo yacoka yatuĩka nĩ natuĩka So considered. sad. Yeah. So it's a big issue. Nĩ issue ĩtũmĩte aciari aingĩ marakare na nĩ issue ndĩratwara mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo already nĩ ndĩramĩtwara nĩgetha tũtindĩke waziri Thank you. wa education nĩgetha tũkĩmũtindĩka andĩke ciana arutwo arutani arĩa marathomithia na a internship Thank you. ama absorb. Thank you. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtindĩka pia agrade arutwo acio marathomete Kenya Sign Language arutwo Asante. makĩria ya ngiri 20 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thank you so much. All right. Na wagĩtuĩka nĩ ũgũgĩthiĩ mbunge ũmũthĩ ũkĩnyue thuti ta mũndũ ũgwĩtwo wakiri Harrison na wakiri Ndegwa Njirũ nĩgetha andũ acio mone ndũrĩ nyenje. They need to see your Bunge ndĩrĩ in session thaa ici. Kĩrĩa ndĩreka nĩ gũtwara ndĩratwara statement yakwa Ah, fantastic. nĩgetha tũkĩingĩra Well harĩa done. harĩa tũkũingĩra session Mũraingĩra rĩ? ĩkorwo ĩrĩ hau tũkũingĩra mweri wa kerĩ, so Haiya, we have kaĩ about inyuĩ nĩ two mwathire weeks. wega, ĩ. Gũthiĩ wega kana Mwabreakire rĩ? atĩrĩrĩ wona wa break kuma gũthiĩ session cia Ũgathiĩ bunge rĩ mashinani. nĩrĩo rĩu ũkoragwo wĩ wĩra. Thank you. Nĩkĩo ũraigua niĩ ndindaga gĩcagi oro mũthenya o mũthenya. Yes. Although gũkĩrĩ andũ mehithaga wĩra meyoaga wĩra matathiaga Me gĩcagi holiday. ũcio nĩ ũhoro wa ma mathiaga holiday. Ndagĩtarĩ wa njikũ ritho. Ĩ, na Rĩu tũtirauga 2 years, tũrauga Ĩ. next year. Nĩ ũranyita Andũ rĩu acio matathiaga rĩ Ehe. nĩ marageretie gũka gwitũ nĩ Friday nĩ Saturday gwĩkithia tũthurano twa UDA kũndũ gwĩtagwo Gĩcũgũ. Ambunge acio matathiaga ngiraũndie tondũ ũrĩa gwitũ gwa gĩcimũ ĩ maronire mwaki. Na Ĩ. marekĩraga madelegates matamerĩte. Rĩu ĩ, Ũkaigua atĩ rĩtwa rĩaku rĩ harĩa list-inĩ Ĩ. ndũĩ ndũrĩtio ndwĩrĩtwo. Nĩ marakĩrĩtie kũreta kanyamũ kau ka UDA gwitũ Kĩrĩnyaga. Kami getagwo kami. Kami. Ikamba magetaga kami. Marerirwe Kĩrĩnyaga na Gĩcũgũ nĩ DCP. No, Ndegwa uga one term. Na Uga one Wiper. term. One term. All right, thank you. Nĩ mũrageithio nĩ wa mũitana wa Ronaldo Othe nĩ na twamageithĩka. ndonga wa kũrĩa Kaheti. Ona mũndũ ũngĩ ndona atũburacĩra haha etagwo mheshimiwa former DP wa Mũnyoro. Onake arenda kũnorwo kĩwatho. Thank you. Ona GK Sam na wa Joy Wa Mũnyosh. nĩ mamũgeithia. Tũramwĩta wa Mũnyosh. Aretwo Samson. Ũcio aretwo Samson. Ũyũ nĩ aramomora thingo ta ũrĩa Samson amomorire thingo wa kanitha ũrĩa kũrĩa andũ a Isiraeli mabinyagĩrĩrio nĩ Afilisti. Afilisti. Asante. Ũyũ mũndũ anyitĩte mũfilisi mũmero. Gĩthĩnji. Anyitĩte gĩthĩnji mũmero. Aracuha nginya na bolingo. Bolingo. Nginya Alright. nĩyo ĩtagwo muri. Bolingo ya Nangula. Nĩ gĩkĩrumba. Reke nyambe gũcoka ciũria-inĩ 2026 predictions na tũgakĩra Ngai nĩ agũtũtongoria tondũ nĩwe mũtongoria na nĩ tũgũkaba hamwe na andũ aya aitũ wapendwa wetu ambao wametupa kazi atĩ mwaka wa 2026 nĩ wanjĩrĩirie tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũthiĩte wega. We are on the 12th of January, so far so good, no nĩ gũkĩrĩ na maũndũ makĩrĩ kuo nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora ũhoro wa cukuru national and schools national school debate ciana gũkorwo cigĩtwarwo kuma Gĩthumo kana kuma gũkũ gwitũ reke tuge kũrĩa tũĩ kuma Kĩbĩbĩri mwana agatũmwo na kũrĩa Tũrũkana kana Wajir agatũmwo day school na ũhoro wa debate ĩrĩa ĩratuthũrirwo nĩ Deputy President Rigathĩ Gachagua nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora. Geopolitics outlook nä tå gå korwo tå kä rora å horo wa Venezuela, ndeciria nä yo tå gå hinga nayo, na tå kä kä rora å horo wa US visa bond program atä up to 2.1 million for visa. I don't know nä tå gå twarwo kä watho, but first things first, predictions cia politically, yani politically, your predictions politically, socially, economically for 2026. Nä må rona ta mwaka å yå å kå hå tha? Is it gonna be an easier year or a tougher year than even 2025? Wakirinde gwa njirå. Mwaka ũyũ nĩ Ngai egũtũteithia tondũ nĩ ũrona nĩ kwambĩrĩtie kwĩna ng'aragu nene mũno. Very sad. Andũ mararara na ng'aragu matena kĩndũ gĩa kũrĩa. Na nĩ Januari. Na nĩ Januari. Matirarĩ nginya na cia Christmas. Nginya ng'ombe na mbũri gũtirĩ na kĩndũ irarĩa. Na maũndũ makinyĩte bau tondũ kwarĩ kure mbura yarĩ nene mũno. No ĩkĩthethwo nĩ Kasongo. Kasongo nĩ wathethire mbura akiuga atĩrĩrĩ, atĩ tũtikwenda mbura, tũkwenda maĩ. Nĩ ũraririkana Kasongo akiuga mĩario ta ĩyo? Reke Stacy rehe gatĩ karĩa ka tea master tũthiathiĩre. Niĩ nĩ ngwenda mũndũ gatagatĩ gakwa na Adrian, ĩĩ, tondũ nĩ ndĩrenda ikare hau hakuhĩ nawe. Ndiũĩ kĩrĩa oka akuĩte. Ahota kuona tear gas. Ahota gũkorwo na tear gas. Nĩ arorwo wega. Nona Stacy nĩ ararora igũrũ. Wega ndangĩmĩikia gũkũ. Ĩĩ, mũndũ nĩ ararora wega. Tondũ nyina e gũkũ. Matirĩ na adabu, maraikia nginya kanitha. Gũtirĩ kũndũ mataraikia. Akorwo kanitha nĩ maraikia. Ũraria ta ũtaikĩirio njĩra ya gũthiĩ Kaganda. Matirĩ na adabu. Atĩrĩrĩ, harĩa waikagĩrio, harĩa mwahingũraga Tondũ tiwe betũrũ waikagia, rĩ, hĩndĩ ĩyo tiwe hau makũyũ waikagia. karĩ waikagia na ti andũ ake. Aya maraikia tear gas nginya kanitha. Nĩ aya no ũyũ ndangĩgĩikia tiristi. Nĩ ndĩreciria nĩ egũkorwo e sensible na mũri na mwarĩ na nyina. Harĩa waikĩirio, harĩa waikĩirio tear gas. Nĩ bara ya harĩa gũthiĩ makũyũ. Kaganda. Karĩ hau. Eh? Ũkiuga ũrĩ maitũ rĩ. Mũndũ no athere ũguo acoke akorwo na tear gas mũhuko. Ndagĩtarĩ, a doctor. Eh. Reciria no yũkire na njaguti, no arehire njaguti ciake. Gakorwo akĩnjigaga sina tabu. Una tabu nĩwe uma igũrũ nĩgetha warĩkia wakiriria gũtũgeithia ũkwaragia ũhoro wa predictions. Karibu sana. Nguga Dr. rĩu Eddie, prediction nĩũkũgeithia. yakwa ya mwaka ũyũ, politically, Yes. ithuĩ nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũbinyĩria Kasongo nĩ ũndũ united opposition ĩrathiĩ na mbere na kũ gain momentum na ĩkĩgĩaga na more followers, na tũkathiĩ tũkĩmenyanaga thĩinĩ wa united opposition, na tũkĩmenyaga maũndũ marĩa tũrenda gwĩka ma bũrũri na maũndũ marĩa me mbere itũ ma gũkombora bũrũri ũyũ kuma kwĩ mũkoroni ũyũ wĩtagwo Kasongo. In terms of economy, ndigwĩciria economy kwĩna maũndũ ĩgwĩka tigoca karakasi na karakara cia mũndũ ũgwĩtwo Kasongo. There is, I am not giving our people hope. Hope itũ nĩ kũnyitana against Mr William Ruto, nĩgetha tũnyitane to make sure atĩ mũndũ ũyũ gũtirĩ bandũ akagĩa na penetration. Mundu maundu acio mangĩ mabeni nĩ mekũthiĩ na mbere na kũingĩva mũno. Ĩyo nĩ ndĩra predict, and I think it's a positive prediction. Wĩici nĩ ũkũthiĩ na mbere na kũingĩva mũno wa mbia cia bũrũri, tondũ andũ arĩa me gĩtĩ-inĩ matireciria ũhoro wa bũrũri ũyũ, mareciria ũhoro wa ũrĩa megũtongia mĩbuko yao. Na nĩ ũrona ũrĩa Adrian oka ĩkĩrĩte. Atherete akagũra nginya mĩwani mĩerũ tondũ matiraigua ruo rwa mbia cia mũingĩ. Andũ marararĩra Adrian akĩgũraga macicio ma kĩndũ ta mirioni 1 gũkũ. Adrian ũyũ mũrona gũkũ, Ona wega. Wona Adrian ũyũ ũrĩa aikarĩte, ũmenye nĩ representation ya thirikari ya Kasongo. Ndarĩ na Ũrĩa ng'aragu. ĩreka ũyũ, ndĩ na ng'aragu ĩrĩa ĩroraga andũ gũkũ gwitũ. Macicio nĩ mambia cigana? Nĩ ma mirioni 1. Ĩ maku? Aya makwa nĩ ma 50, ma ciringi 50, tondũ ithuĩ tĩ thirikari-inĩ. Oh my. Number two, All right. my other prediction is that policy cia bũrũri ũyũ witũ iria irathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kasongo irathiĩ na mbere ikĩthũkagia economy itũ, social standing citũ, na nginya social ratings citũ na political ratings in the international arenas. Yes. Aya nĩ marigagia na magagĩtongoria kũrigia ti gũkĩhũta. Reke Reke Kagucia ambe arie. Reke Dr. Adrian ambe ageithanie. Kamero. Arageithania kĩ? Ũtĩhota kũgeithania. Eh, kamero, reke twambe tuone, no nginya kamera yone macicio maya merũ. Ngona ũrĩa ũrũmĩirio kĩni. Na nĩ Ndegwa ũrũmĩirio kĩni biũ. Ndarang'athũka. No nĩ Ũyũ erũha. nĩguo akoretwo ĩyo thirikari yao nĩyo ĩranyarara andũ aya arĩa mamaikĩrie kura na inyuĩ tũkũmuonia kanyoni wa ng'ethe. Reke ageithanie. Thirikari ya Maduro. Ona ahiana karĩithi kwerũha na mwaka wa 2026. Happy New Year, my son. Happy New Year, BBT. Go, big to see you. Na ndakageri kwĩra athirikĩria aitũ happy new year. Nä thikĩrĩria ake nginya marauga Mr Handsome, maugaga nĩ mũthaka. Watho nĩguo anga atamatwaraga wega. Mr Handsome is back. We, iwe gũcogera. Watho wake wa ndagĩtarĩ anga nĩkuo itaranyita ũrĩa ũthiaga. Happy New Year. Good to see you, good to Happy see New you. Year, mũthikĩrĩria. Yes. Na o kĩambĩrĩria-inĩ, mũthikĩrĩria, niĩ ngũkwĩririe mwaka mwega wĩna maciaro, Amen. wĩna umithio. Amen. Ngai akwehererie ing'ũki, Amen, amen. akwehererie indo iria ciothe njũru Amen. na maũndũ marĩa mothe mangĩkũhotomia, akwehererie mĩrimũ, akũhe ũgima wa mwĩrĩ, atũme ũthereme, Amen. na tũgakũngũĩra ningĩ mwaka ũgĩthira. Amen, that's powerful, thank you. Rĩu maũndũ makĩrĩ maingĩ mahanĩkĩte, na nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Central Andrews, St Andrews. Na ndũngĩaria ũhoro wa ng'aragu. Rironi. Ngĩambia rĩkie ehe kũrĩa kwa Maina wa Kũrĩa kwa Maina wa Limuru. Wow, yes. Tũrarĩ na igongona ithaka mũno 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 rĩa kũhingũra kanitha ũcio. Ĩĩ. Na maranjĩra andũ arĩa tũronanie nao moka ngeithie BBT Nĩ na ngeithie ndageithĩka. mũthikĩrĩria. Wow, thank you. Rĩu ngeithi icio nĩ nginyu. Ĩĩ, niĩ nĩ thiaga kanitha. Ndihana ta andũ arĩa ũraigua gũkũ, ona mũndũ akĩaria nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ ũcio ndarĩ na ũngai thĩinĩ wake, roho mũtheru nĩ amwehereire. Araire kuiba. Mũndũ Ona ũcio ti araire kũu. kuiba. He kũndũ kũngĩ athiaga na gũkĩrĩ Nyagarundi. No Mwana tũngana nake. No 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 merirĩria make koguo rĩ, ena kĩhoto gĩake No gĩa nĩ gĩkatiba. ũramwendithĩria mwaka mwerũ. Ĩĩ, o kũu athiaga, o kũu ngurunga icio akoragwo. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwenda wega ũmũkorage kũu. Ĩĩ. Na kana korwo nĩ ũru. Ĩĩ. No mũthenya ũmwe nĩ akauma kũu oke kũrĩa tũkoragwo. Karibu Maũndũ sana. make magacĩre. Karibu sana. Na nĩ kũrarĩ weekend njega mũno. It was a very very marvelous weekend. Tũrarĩ na ithurano cia mwanya cia grassroots cia UDA, na kũrarĩ na ahũranĩri iturwa makĩria ya 360,000 Ala. Marahũranagĩra iturwa Haiya. thĩinĩ wa counties 20, 20 counties. Na andũ arĩa turn up, turnout arĩa mareyumĩririe nĩ makĩria ya andũ mirioni 7 mareyumĩririe thĩinĩ wa ithurano icio Countrywide. Na it was the first time ithurano cia grassroots irekirwo technologically through online means, paperless. Gũtirĩ gwekwo ũguo thĩ ng'ima. UDA is the first party Worldwide. Yes. Globally gwĩka grassroots cia mũthemba ũcio, atĩ andũ maravoti na technological devices, makavoti na tablets. Mũndũ agoka arũngie akona mbica ya mũndũ ũrĩa ekwenda gũthura, agathura, agakĩrĩkia agathura. Na at the close of voting, makĩrĩkia gũikia kura, results igatuĩka available immediately. Rĩu is such a big stride ya technology. Na nĩ tũkwenda ona ku encourage twama tũtũ tũngĩ tũtũ tũreyumĩria tũtũ, tũ toys tũreyumĩria gũkũ. Ndĩnjiguaga rĩmwe wakiri Ndegwa Njiru akiuga kama getagwo DCP, kama kangĩ getagwo Wiper. Icio nĩ toys. Ĩĩ, twama tũtũ toys rĩ, let them embrace the art of democracy. Mageka ithurano ta irio tũrekire mũthenya Barigici. barigici gũkĩonekaga, na magerie ku adopt some technology. Ti ũgũtindaga hĩndĩ ciothe rĩ, no gũkua mathiĩ ũkore ta ndaigua marakuĩte mĩtĩ ya hũma mathiĩ makahũre andũ nao Gatũndũ South. Ala. Rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtwarana mahinda ũrĩa mahana, meherere maũndũ marĩa mahĩtũkirwo nĩ mahinda, moke tũikare kisasa. Maingĩre mwaka mwerũ wega. Nitakuelezea zaidi. Asante, karibu sana. Ndĩreciria ũngĩthiĩ ũthiĩte predictions, tondũ aya angĩ othe nĩ makũgeithanĩtie. Stacy, he mũrata ũragwethera maĩ hau. Alright. Predictions ciaku cia 2026, politically, socially, economically, Kenya nĩ gũkũhũtha mwaka ũyũ wa 2026 gũkĩra 2025 kana nĩ gũkũritũha makĩria? Economically there will be a serious rebound. Ĩĩ, tondũ wa foundation ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gĩthirikari, maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ma kwanka uchumi, maũndũ ma infrastructure, nĩ tũkuona magĩthiĩ makĩrĩkagĩrĩra barabara icio iria ciothe ciambĩkĩtwo, including iria irambĩrĩirio recently. Ya Rironi, Mai Mahiũ, Nakuru na ingĩ nyingĩ nĩ igũthiĩ projects. Rĩu nĩ hĩndĩ igũthiĩ ikĩrĩkaga. Nĩ ũyũ nĩ mwaka rĩu wa magetha. Rĩu nĩ tũraumire stage ya take off. Rĩu is we are at a point where now it will be on delivery of what has the foundation has been set for. Okorwo nĩ maũndũ ma biacara, nĩ megũthiĩ makĩyũkagĩrĩria. Kũrĩ there will be several millionaires megũthondekwo within the youth category. Ta rĩu ũmũthĩ na thikũ ihĩtũkĩte rĩ, kwĩ program ĩranũnchwo ya Nyota program ya kũhe andũ ethĩ capital nĩgetha mahote kũiga biacara ĩrĩa mũndũ angĩenda kwĩigĩra we mwene. Koguo over time, tondũ andũ acio maheo capital injection ya mũthemba ũcio, nĩ tũkuona makĩyũkĩrĩria, mahote gwaka biacara, mahote kũrehe andũ angĩ wĩra-inĩ ũcio wao. So there will be more opportunities across the business spectrum igũkorwo ikĩoneka. Thank you. Twauma hau mwena wa politics, politically nĩ gũgũkorwo na very many realignments. Rĩu nĩ hĩndĩ ũma ũkwĩyumĩria, tondũ ona andũ arĩa othe marenda kũhũranĩra iturwa, ĩ tondũ rĩu kwĩ andũ meĩtaga United Opposition, meciragia no no rĩu nĩ tũrona andũ no marathiĩ makĩongererekaga. Rĩu nĩ tũronire kwĩna mũhũranĩri ũngĩ wa gĩturwa gĩa president ũretwo Eliud Waro, na nĩ gũgũka angĩ aingĩ. Ona Ndegwa Njirũ ndĩraigua arĩ ona itanya na Niĩ ndũkangwetera, nĩ ngwĩgwetera. Aya, nĩ ũgũkindĩra itanya rĩu rĩaku. Rĩu andũ nĩ megũkĩyumĩria na nĩ gũkorwo na several realignments, andũ makiuma gũkũ magĩthiĩ gũkũ, na already nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA tũkĩreceive several invitations. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maratũ approach, magatwĩra gwĩ kũndũ mambĩte gũthiĩ makora njĩra, no rĩu rĩ magacoka mũciĩ. Ũtheri rĩu nĩ marĩte. Nĩ wonekete. Rĩu nĩ mamenyete nĩ morĩte njĩra. Rĩu nĩ marenda gũcoka kĩama-inĩ kĩrĩa chama halisi kĩa UDA. Rĩu nĩ gũkorwo na andũ a United Opposition mekũgĩa na ũhoro wa gũcambaratika. Ũguo makoretwo marĩ na ũhũthũ ũcio na ũhinyaru wao rĩ, megũcambaratika zaidi. Zaidi, haiya. Tondũ nĩ hĩndĩ no nginya magiri no mararũgamia. Ndũĩ thaa ici nĩ makoretwo makiuga conveniently atĩ ng'ania nĩ akarũgama ĩhĩ, nĩ tũkaigua, nĩ tũkaiguana. No rĩu nĩ hĩndĩ rĩu the rubber will hit the road. Mamenye reality, tondũ as we speak now, ithuĩ twĩna candidate, na candidate witũ has no competitor. President Ruto has no competitor, ndarĩ na competitor ona ũmwe. Tondũ aya angĩ rĩ, no gũtinda magĩthiũrũrũkania, ũkaigua ĩhĩ, ũmũthĩ tuma Ukambani, ũmũthĩ nĩ twathiĩ Gatũndũ, rũciũ nĩ twathiĩ kũna. No in terms of agenda hatirĩ No hatirĩ kwĩna- agenda. Kwĩna Agenda Oburu. yao rĩ, Oburu ekuo. Oburu rĩ, Oburu nĩ nĩwe kĩrĩa party leader wa, nĩwe party leader wa kĩama kĩa ODM, na kũringana na katiba ya ODM rĩ, party leader rĩ nĩwe ũrũgamaga kĩ presidency, na party leader wa ODM rĩ e thĩinĩ wa broad based. Koguo Koguo twĩnake hakwa nĩ tũrabanga, nĩ tũraranĩria. Ĩĩ, rĩu ũcio rĩu wĩra wake rĩu Nĩ mũgũbanga. Nĩ mũgomanu. Rĩu andũ arĩa megũkorwo mena thĩna mũingĩ nĩ aya angĩ ũraigua marauga atĩ nĩ a DCP, nĩ a Wiper, nĩ a Ndegwa Njiru na arĩa angĩ megũkorwo mena thĩna, tondũ matirĩ na strategy, matirĩ na candidate, matirĩ na any clear manifesto. Manifesto yao no kuga ĩhĩ, harambee one time, harambee one time. Rĩu kũu nĩ twoimire. Thank you. Na secondly, nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa history gwĩcokera ũrĩa yekĩkire kũrĩa mbere. Andũ arĩa marucire mbere megũthiĩ na mbere na kũruca on every other contest. This year. Na ĩ mwaka ũyũ. Na ta rĩu kwĩna by election cia ward igĩrĩ thĩinĩ wa Mbeere North, ĩgwĩtwo Evurore na Muminji. Na nĩgetha wĩtĩkie rĩ, nĩ maigĩrĩre candidate, maigĩrĩre candidate kũu, tondũ nĩ nomination irekwo ikahingwo mweri 16. Maigĩrĩre candidate na nĩ ũkona rĩu they will keep losing. So tondũ the vision ĩrĩa ĩho ya gwaka bũrũri ũyũ yarĩirwo nĩ President Ruto, Nĩ it kweli. cannot be matched. Thank you. Wakiri Bũrũ wa Macua. No njuge no wega nĩ prediction, tondũ nĩ predictions. Politically nĩ ngũ expect bũrũri gũkorwo na siasa nyingĩ mũno, tondũ tũraiga ũguo kũgwetete, tũraiga ũhoro wa next year. Nĩ tũkũ expect Kasongo ũguo, ta rĩu nĩ njũĩ iratindire Nyĩrĩ na nĩ kwarĩ, nĩ tũgũ expect akorwo agĩthiũrũrũka mũno, tondũ already his ena guoya mũingĩ mũno, tondũ agĩcagũrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩ na two major blocks, block ya kũrĩa Rift Valley na ya Mount Kenya. Mount Kenya is gone. Nĩ arĩ na hope nene mũno ya mũndũ gwĩtwo the late Raila Amolo Odinga. Na tũra expect kũndũ ODM nĩ kũruta ciama ithatũ, koguo wahota gũkorwo na ODM A, B and C. Ah, nĩ ũronire Joho aiga kũrĩa rĩiga arega gũtuo deputy president, nĩ mekuma na andũ a coast na andũ a coast. Nĩũĩ nake kũrĩa Sifuna Ũparanya kivyake. Sifuna nao na mũndũ gwĩtwo Babu Owino mena Wanga. Orengo nao Wanga me mwena ũyũ wa kĩrĩa. Aya nĩo nĩ mahetwo deposit nĩ ya Kamo nĩ Nĩ already ya marĩte Kĩrĩa. Wanga Oburu, nĩ marĩte kanyamu. Njoke njuge nĩ tũgũ expect Mũthee nĩ mũthecithie kĩndũ. Mwena ũyũ Adrian. mwena ũyũ ũngĩ. Nginya akagĩa ũrugarĩ wa kuga nĩ presidential candidate. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ niĩ ndĩ igũrũ. Kamũthĩ akunda thubu. Nĩ niĩ ndĩ igũrũ, nĩ niĩ ndĩ igũrũ. Njoke njuge nĩ tũra expect mwena wa opposition, nĩ hararĩ mũndũ gwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka nĩ oigĩte ũhoro wa candidate ya nĩmwo tene. Na ndĩraigua nake gĩtungati wa Nĩiga there is a conversation. Nĩ tondũ gĩkũhũhamo tondũ mũno. Andũ tondũ rĩu ũngĩ taguo Kibaki amenyirwo nĩ gũtuĩka president tũtigĩtie Two ta mĩeri months to. 3. Na ithurano kuma 2002 nĩguo gwĩkagwo, koguo ndĩreciria kwĩna ihenya inene mũno. Na nĩ njũĩ opposition nĩ marathiĩ makĩiguithanagia. Thank you. No nĩ tũ expect tondũ nĩ kũrerwo andũ mambe mũndũ a block mwena wake. Na Tembea na mũndũ wĩtwo Eugene wa Marwa nĩ mararuta wĩra mwega mũno Western. Ah, ũngĩkĩrora Kalonzo it's not debatable kũrĩa Lower Eastern. Thank you. Gĩtungati nake ndakĩnyitĩte gũkũ Mount Kenya na agacoka agathiĩ kũrĩa Maathai-inĩ. Maathai-inĩ. Nĩ ũrakĩonire kĩrĩa tũkĩoya gĩtĩ kũrĩa Narok. Tucoke tuge nĩ tũra expect socially nĩ gũkũheanwo mbeca iria cirĩ cikoretwo ikĩiywo. Na nĩ ũigua nĩ gũkoretwo gũkĩiywo mũno, nĩ ikũrehwo nyingĩ mũno, koguo nĩ ndĩreciria nĩ gũkorwo na a lot of liquidity. No ti liquidity ya gwĩka maũndũ ma gũteithia Wanjikũ, no nĩ andũ kũgũrwo, ũgakora andũ maraheo mbeca. Nĩũrona ta rĩu Ndiremba, andũ handũ ha economy yagĩre nĩ mũtu maraheagwo, ũkaigua mũndũ aheo kiro ĩmwe ya mũcere, kiro ĩmwe ya cukari. Na ndireciria Singapore rĩrĩa yakirwo nĩ yakirwo na handouts cia mũrembo ũcio. Thank you. Ko I'm expecting a lot of handouts. But more importantly, andũ nĩ mekwambĩrĩria kwĩyumĩria kũrũgama rĩu kuma MCA, na ũguo nĩngũ agree na Kamotho guiga andũ nĩ tũkũmenya stand. Are you vying? Niĩ rĩu niĩ ndatigire, ndatitaire from politics. Rĩu harĩa rĩ nĩ gũcokanĩrĩria leaders. Tũkageria kũrũĩra bũrũri. Nĩ ngoretwo ndĩ maũndũ thĩinĩ wa community na you know, Nĩ ndegwa njirũ wĩkuo. Narũgama nĩ egwĩka ũrĩa na Kamũndũ ndiũĩ nake nĩ arũgamĩte, ndiũĩ kana nĩ areciria gũcoka Nĩarũgamĩte kũrĩa na kĩharũ. agĩtuĩte nĩ tũkũmũtwara kũrĩa kĩharũ. No nĩ njũĩ ndĩ nyono nake nĩ arakĩenda gũcoka, tũtirĩ tũramenya mũndũ wa mwanake ũcio, no tũkiuge Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Thank Na you. na rĩrĩa ũraria na Adrian ĩ, ũkamũria aceraga na a aya matamũtonyaga ndũgĩra. Aya, mheshimiwa Kagucia, please tũgayane ndagĩka ici na ihenya nĩgetha tũthiĩ ciũria igĩrĩ tũtanarũgia ithaa. Thank you mũno. Nĩ my predictions. Wa mbere, ũhoro wĩgiĩ economics, economy ya bũrũri wa Kenya. Nĩ kwagĩra. Niĩ ndĩrahope yagĩre. Nĩ tũhoe yagĩre. Na ndĩrahoya yagĩre. We are hopeful. Tondũ niĩ nĩ niĩ ndindaga na andũ kũrĩa macinani rĩ, We need to be nĩ njũĩ hopeful. mĩtangĩko na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩna andũ nĩ maragiĩka mũno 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 Nĩ mũno. tũhoe Ngai yagĩre. Tondũ kwaria ũhoro wa ma, andũ matirĩ na mbeca mũhuko oro na hanini. Andũ mena mĩnyamarĩko mĩnene mũno. Ũraigua hĩndĩ mũndũ arwara kidogo kwĩna harambĩ irekwo, mwana agĩthiĩ university kwĩna harambĩ irekwo, mwana akĩingĩra cukuru kwĩna harambĩ irekwo. Mĩrimũ. Thaa ici nginyagia andũ marekĩrwo harambĩ cia kũingĩra day secondary school. Ona tiga nĩ ta mũkũrũ-inĩ gũtarekwo harambĩ icio rĩ, na constituency ingĩ nini makĩria rĩ, kũndũ kũingĩ nginya mwana akĩingĩra thĩinĩ wa day secondary school kũrekwo harambĩ, tondũ andũ nĩ magiĩkire mũno, nĩ magĩire na mĩnyamarĩko mũno. Na koguo niĩ ndĩrahoya Ngai piũ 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 piũ, Ngai ũrĩa ũturagĩria mbura tũkagĩa kĩmera, mwaka ũyũ gũkorwo kwĩna ũcenjeku wa economy thĩinĩ wa Amen. mĩhuko ya andũ, nĩgetha maũndũ matuĩke improved, tondũ ndirona tũkĩhota kana ndirona ũndũ ũyũ wa gũtindaga tũgĩtindĩkana na mathĩna ma andũ gĩcagi kũrĩa, tondũ wa ũrĩa magiĩkire nĩ economy gũthũka. Ũhoro ũcio nĩ ũratũgia hakiri mũno, tondũ ona ithuĩ mũndũ agakorwo ena depression oro nake nĩ tondũ wa andũ kũgiĩka. Rĩu nĩ tũrakĩhoya Ngai atũnyihanyihĩrie mĩnyamarĩko ĩyo, andũ magĩe na mbeca nĩgetha ihote kũmateithĩrĩria. Iria rĩongongererwo mbeca nĩgetha akorwo nĩ ta ciringi iria cieragwo 50, ona akorwo maheagwo 30, 38 na 40 na 43, igĩkinye 50, nĩgetha andũ acio matuĩke a kuona mbeca. Arĩa nao marĩhagwo nĩ KCC marĩhwo, tondũ rĩu aingĩ matirĩ marĩhwo mĩeri makĩria 5 rĩu, nĩgetha mone mbeca cia kũmateithia. My prediction thĩinĩ wa ũhoro wa health nĩ atĩ nĩ tũrahoya ningĩ maũndũ macenjie ũrĩa mararĩ mwaka ũyũ ũrarĩ ho, tondũ thibitarĩ nyingĩ itinatũmĩrwo mbeca kuma SHA. Andũ ona matuĩka nĩ mekũrĩhĩrwo SHA haha na harĩa, o iria most of the time andũ marerwo marĩhe mwaka mũgima. Mbeca icio itinacoka gũtũmwo thĩinĩ wa mathibitarĩ. Thibitarĩ ta ya kũrĩa gwitũ mũkũrwe-inĩ ĩna macini nyingĩ ithũkĩte kũu, no itirathondekeka tondũ mbeca itiratũmwo nĩ SHA. Na koguo tũrahoya mwaka ũyũ maũndũ ma improve, nĩgetha mbeca icio itũmwo thibitarĩ, macini icio ihote gũthondekwo, nĩgetha andũ mahote gũkorwo makĩona mbeca na maheo ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ. Thank you. Politically, nĩ ndĩra expect atĩ akenya nĩ megũkorwo makĩ demand more accountability. Nĩ ũronire rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua araririe ũhoro wa macukuru, andũ marambĩrĩirie kũrora ma MP, ũhetwo mbeca mirioni magana maigana ũna, twĩre ũrĩa wĩkĩte nacio. Akorwo nĩ magavana mũhetwo mbeca cigana ũna, mabilioni maigana ũna, twĩre ũrĩa wĩkĩte nacio. Nĩ tũra expect andũ nĩ megũkorwo makĩmũrĩka atongoria, makĩria mũno arĩa macagũrĩte na njĩra nene, na nginyagia kũrĩa matamũrĩkagwo, nĩ mekũmũrĩkwo na njĩra nene nĩgetha makorwo magĩtuĩka accountable na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta thĩinĩ wa macinani. Nĩ ndĩra expect maũndũ mangĩ ma gũkorwo na impact thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ta kĩrĩa tũreta the Trump effect, tondũ Trump nĩ ararehe policy nyingĩ mũno kũrĩa America. Igatũ affect. Ika affect mabũrũri mothe ma thĩ, tondũ tugaga America ĩrĩ gũkorora, thĩ nĩ ĩnyitagwo nĩ homa. Oh, yeah. Rĩu nĩ tũra expect atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna impact nene. For example, kũngĩtuĩka impact Trump nĩ eheria ũguo araugire nĩ ekwehera thĩinĩ wa international organization 66 thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ kũ affect mũno biacara iria ithiaga na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arĩa makoragwo na ma NGO, andũ arĩa makoragwo na biacara particularly kũrĩa Gigiri, Runda na area icio ciothe cia kũrĩa UN. Nĩ gũgũkorwo kwĩna impact nene mũno ya economy kũngĩtuĩka atĩ andũ acio othe marĩ kũu nĩ mekuma, tondũ rĩu matirĩ na wĩra na matirarĩhwo. Maũndũ macio nĩ megũtũ affect na njĩra nene. Trump nĩ aroneka pia nĩ arenda gwĩka biacara mũno na mabũrũri, tondũ arauga ndegũcoka ku engage projects direct, arenda ku engage aga thirikari gĩ thirikari. Ageta William Ruto kũrĩa, makaria ũhoro wa Mlima Hill ĩrĩa ya William Ruto kũrĩa ĩrĩa ĩna Nobiam, makaranĩria ũrĩa megũthogorana, nayo thirikari ya Kenya nayo ĩkũheo ũteithio ũigana atĩa. Thank you. Makaranĩria na thirikari kũrĩa America, tũkũmũnengera mbeca ici cia health, na inyuĩ mũtũnengere data yanyu. Thank you. Yani nĩ kũroneka nĩ gũgũkorwo kwĩna kaũndũ gegũkorwo kena impact nene mũno kuma mwena ũcio wa the Trump effect thĩinĩ wa bũrũri wothe wa thĩ. Okay, thank you. Ngĩrĩkia biũ, njuge politically nĩ tũkuona kwĩna realignment. Andũ aingĩ arĩa makoretwo makirĩrĩirie thirikari-inĩ ya William Ruto, makakorwo makĩrorera andũ makĩhatĩrĩrio, mwaka ũyũ wona budget ya mũico wona yathomwo, aingĩ ao nĩ mekwambĩrĩria kuma. Thank you. Nĩgetha rĩu mambĩrĩrie ningĩ gwetha rĩu kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ, tondũ mũndũ wothe wa siasa nĩoĩ agĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa andũ marĩ, ti kũrĩa Ruto arĩ. Asante. Na koguo gwakinya hĩndĩ andũ arĩa maracagũrwo rĩ, tiga ta aya marĩ mataracagũrwo ya kũrĩra kũrĩa thĩinĩ wa thirikari, arĩa maracagũrwo, arĩa maracagũrwo, tondũ at the end of the day, Nake akiuga at the end of the day, show ĩno nĩ ya Wakĩrũmba. Nĩguo Yetererwo wakĩrĩria. control nĩ Wakĩrũmba. No rĩu rĩ, Arĩa maracagũrwo haha rĩ, rĩ, no aigua- aingĩ ao cũĩ nĩ no rĩ, cũĩ no mekuma. ĩna andũ ana Aingĩ ao awa nĩ mũnyoro. mekuma. Akĩona ithuĩ Waririe tũkagwetaga ndagĩka ciaku kaũndũ. na ndakira. Okay. Koguo Wakĩrũmba na mũthikĩrĩria, 10 seconds. nĩ tũra expect andũ arĩa marĩ kũrĩa kwa William Ruto nĩ mekuma ingĩ budget ya mũico yathondekwo, Thank you. nĩgetha rĩu macoke gũkũ mũingĩ-inĩ. Thank you. Na ũguo mũingĩ ũmetereire ĩ, Asante. ũmetereire ta kĩndũ kĩngĩ. Wakiri Harrison Kinyanjui. Rĩu niĩ ndigakĩguthũrwo. Yes, ndũkaguthũrwo nĩ Adrian. Ĩĩ, please, ndikaguthũrwo na hanini. All right. Ndamũtunya mic. Ĩĩ. Ĩno ĩratunywo nĩ Wario ndegwa. bacĩrĩire. Na ũhutie harĩa ho. Nĩ kĩeha mũno mũthikĩrĩria, nĩ waigua kĩnyũrũri kĩrĩa ũrakuo nakĩo nĩ acio mararĩrĩria ũhoro wa thirikari ĩno ya mũkoroni. Dr. Adrian ndanatithio na hanini gũkũnyũrũria, ona nĩ waigua akĩra ndegwa njirũ atigage gũthiaga Kĩrĩnyaga Road. Atĩ thirikari ĩno nĩ yake? Nĩ ya mũkoroni, nĩ ya mũkoroni, kanyitĩtwo agatwarithio harĩa arathiĩ gũcaina document ona atathomete. Ĩĩ. No igua ũrĩa aranyũrũria kinya ndegwa njirũ akamwĩra nĩ wa Kĩrĩnyaga Road. Ndarenda gũthiĩ Kĩrĩ kuo athiaga. Road. No waigua Kĩrĩ kuo tũtũnganaga. mũthikĩrĩria, nĩ kĩeha mũno ũkona atĩ aya nĩo maratara thirikari atĩ thiĩ ũtharĩkĩre kinya ciana kanitha-inĩ. Oh, no. Thiĩ ũtharĩkĩre atĩ mũtongoria wa DCP, His Excellency Rigathi Gachagua e kũu. Reke ndĩmũthomere thimũ 24. Dr. Adrian, oya karamu wandĩke na hau wongerere one term. Ũkĩandĩkaga nĩgetha ũririkane. Narega kwandĩka nĩ ngũmwandĩkĩra. Thimo Ũmũikie 24, mũhuko. Proverbs 24. Ĩĩ, kuma hau mũhari wa 15. Reke ngũthomere, Dr. Adrian. Na ũgĩthomera rĩ, Nĩgetha ũkaririkanaga niĩ ndĩ mũhonoku, ndihana ta andũ aya me haha. Tũtiũĩ ũguo mĩario yaku nĩ matunda tũrarora. Ĩĩ, no Matunda me sawa. Nĩ wega. Mũtikĩreke rĩu na nĩ niĩ kĩrĩ igũrũ. Akorwo Mũtikĩreke. akorwo nĩ kĩhonoko kĩrĩa gĩa Ũngĩamwĩra Kasongo. atĩrĩrĩ, nĩ wega mũbarisayo ũyũ. Ona Werwo unume numa. Areke athome thimo. Ndũkanohie mũndũ mũthingu njĩra-inĩ, ũtharĩkĩre nyũmba yake ta mũitũ ũguo mũrekaga Rigathi. Ndũkanahithũkire gĩikaro gĩake, nĩ gũkorwo mũndũ mũthingu ona angĩgwa maita 7 agũaga o agĩũkagĩra ũguo mũgeretie. Kinyia hau. Ndũtige. No andũ arĩa aganu marũndagwo na nĩ mũtino. Amen. Rĩu gĩeterere mũndũ ũcio nĩ ũronire akĩbogotha ndaramenya kana ũrĩa ũrĩa arauga predictions. Nĩ toci. Ĩni, ĩni, Kũratuĩka nĩ no, toci. kũratuĩka nĩ toci. Predictions. Predictions. No, India nĩ rĩu harĩa angũrĩire maitho. Ana macicio merũ. Ĩĩ, na macicio merũ ndaigua atĩ nĩ ma mirioni. Macicio matagĩthirĩte thoko. Arona Mũthiĩ nginya mũgũre. arona nginya 2027. No nĩ ũrona makwa mena karembeko. Nĩ designer. One. Haya twende. Tũtikwaria icio. Atiriri, ũhoro ũcio Mheshimiwa Kagucia agweta ũhoro wa Trump gũkorwo atĩ nĩ athiĩ gwĩkĩra mĩkĩro, nĩ athiĩ nĩ auga atĩ andũ othe maraiyaga mbia kũrĩa Minnesota na Iowa na kũu kũngĩ guothe nĩ ciahingĩrĩrio, na nĩ tũraiguire atĩ kũrĩa BBS Mall kwĩna mũndũ ũramũkagĩra mbeca icio. Ngauga dola nĩ ĩkũhamba. Oh no. Tondũ rĩu hau nĩ hahingwo na Trump nake on toguo Kuma Mheshimiwa Kagucia 129 130. Absolutely, it's Oh, gonna rise. Jesus. It's gonna rise. Ũguo Mheshimiwa Kagucia agweta akiuga 66 UN organizations nĩ ciatigithio rĩu kwamũkĩra ũteithio in billions. No ririkane gũkũ nĩguo makoragwo na UNEP, UN Habitat, UNHCR, icio ciothe. Rĩu gũkorwo mbeca icio itiratherera gũkũ rĩ, nĩ ikũrehe impact. Yes. Rĩu koguo mũthikĩrĩria ndũkahenio nĩ a Dr. Adrian ũkĩragwo atĩ ĩrĩ nĩ ihinda rĩa mamilionea, acio nĩ mamilioni ya kũiya mbeca. Mũndũ ũrathiĩ gũthigina thigino ndekuona mbeca. Kĩsiasa gĩsiasa rĩ, ndĩra predict atĩ ũma wa ũrĩa hitho ĩno ya ODM na UDA maingĩranĩte nĩ ĩgũtuthũka. Tondũ hena andũ mathiĩte makagũthwo ngundi cia nda, macothwo rĩu icio cia imba nĩ ũgũkora rĩu nĩ maimbĩte mũno na mbeca icio. Acio maretwo a Dr. Oburu nĩ ũraigua nĩ matangathwo, na nĩ ũraigua hena ũngĩ ũratangathwo ũretwo Owalo, Dr. Owalo. Dr. Owalo gũtirĩ hĩndĩ angĩrũgama atangathe ũguo atarĩ na kĩrathimo kĩa agent ya mũkoroni Ruto. Rĩu ũgakiuga atĩrĩ ODM nĩ kũgaũkana nĩ kũmethũkanga, na wacoka warora kũrĩa coast. Owalo arauma winga athiĩ defense. Ta kĩigue. Ona aretwo Eliud Owalo Ruto. Ehe, rĩu nĩ ũrona mbica ĩyo yothe. Koguo tũtingĩheneka. Rĩu kũrĩa coast gĩcũa-inĩ nĩ ũkuona a Joho nĩ meheretie, na nĩ ũraiguire mũndũ ũgwĩtwo Kingi akiuga kĩama kĩa PAA nĩkĩo gĩgũkorwo rĩu gĩkĩrũgamia andũ kũrĩa. Ũguo nĩ kuga atĩ ODM nĩ kũmethũkanga. Na tũkĩririkana atĩ Honorable Sifuna na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nĩ mararũgama mang'ethanĩirie na arĩa marathiĩ kwendia kĩama kĩa ODM. Rĩu ndũnareka ndĩkie Nyitĩra haha hau nĩgetha ũcoke ĩna ndagĩka 2. Nĩgetha hinge. Ũcoke. Well done. Thank you. Acirithia mĩeke yaku ya kuona wĩra, ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere highly marketable short courses wone wĩra Kenya na nja wa Kenya. No ũthome kothi ta certified nurse assistant kana caregiver, computer packages, ICDM, graphics and design, pastry and bakery, sign language, photography, CCTV installation, videography, film production, mobile phone repair na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Nĩ Jordan thaa College of 7 Technology Thika. Na ndagĩka 3 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Goal Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB, for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. We appreciate the fact that CBE has come to us because we feel that CBC is an area that we started way back. Hata hao ndo wamepiga mama mwingine hapa na mchele. Kuna mtoto hata mmoja tumeguza, na kuna polisi hapa amenithreaten, ameniambia amenimark. Shida nimenileta hapa, huyu mtoto anafaa kuenda hiyo grade 8 but bado ako kwa grade 7 kwa sababu hakuna darasa ya kuenda. The government was shaken by GNC and we got into this government through the back door, through the window. Nä ndä renda kå mwä ra oke anyitä te mbeca na guoko cia barabara ya gä na oke anyitä te mbeca na guoko cia barabara ya kahäti. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arendekithia mũng'ethanĩro ndũkanĩrĩre mũhĩtahĩtanĩri wa ũpresident mwaka-inĩ ũyũ. Na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ itiganĩte Mount Kenya kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa kĩgĩna kĩa Nyota. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mohoro ma thaa 7 ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa Nyota rĩu nĩmamũkĩrĩte nuthu ya kĩgĩna kĩao rungu rwa mũbango ũcio. Mbeũ njĩthĩ makogomithanĩtio kĩharo-inĩ kĩa monanio gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na maugĩte atĩ kĩgĩna kĩu nĩgĩkũmateithia na njĩra nene, na mararanĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a ũrĩa tũkũhũgũrĩra mĩtambo tũthiĩ nginyagia mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gĩcũkĩ. Nĩ thengio mũno o toguo akĩrĩkia gũkiuga, tũgĩthiĩte ona mbere na kũhũra kambĩ gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ kũrĩa President William Ruto agĩgĩkorwo akĩrugũria ũheani wa mbeca cia Nyota. Na haha nĩngĩkĩrĩ na amwe arĩa magĩkoretwo meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũcio, na hihi ndĩrenda makorwo makĩndeterithĩria kana hihi mbeca nĩ ciakorwo, kana nĩ makorwo makĩamũkĩra mbeca ciao. Thengio mũno gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Hihi mumĩte kũ na hihi nĩ mwarĩkia kwamũkĩra mbeca ici, na mbeca ici cikũmũteithia na njĩra ĩhana atĩa? Kwa marĩtwa nĩ Simon, nyumĩte Nyandarua. Nĩ ma mbeca nĩ ciaingĩra 22k, ciaingĩra thimũ-inĩ ya mũndũ kwĩ pochi ya biacara yake. Mbeca ici nĩ igũtũteithia kwambia mabiacara, na arĩa mambĩtie mabiacara mahotithie kuongerera biacara yao nĩguo ĩnenehe. Ya nĩguo tũracokeria ngatho mũnene witũ Ruto nĩ kũririkana ayuthi aya. Mĩaka nĩ kuma 30 gũthiĩ na thĩ, no andũ disabled nĩ kuma 30, nĩ gũkinyia 35. Ngorwo ngĩkĩnyitanĩra na mũndũ ũngĩ haha, hihi mbeca ici cikũmũteithia na njĩra ĩhana atĩa, na kana we nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici? Ĩĩ nĩ ndamũkĩra mbeca icio, na niĩ hakwa tondũ ndĩna biacara rĩ, ndĩrenda kũ boost biacara ĩyo na mbeca icio, na ndĩ mũkenu mũno. Hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũcio? Niĩ ingĩmwĩra mwĩyandĩkithie na mwĩyumĩrie biũ, mbeca ici nĩ cia ma na ciĩkuo tondũ niĩ nĩ nyonete mbeca icio already. Ĩĩ. Hihi marĩtwa maku na umĩte kũ? Niĩ njĩtagwo Susan Wairimu Mwangi na nyumĩte o Nyandarua na twĩ Nyĩrĩ kaunti nĩkuo twagĩa mbeca icio. Thengio mũno, nĩ wakĩiguĩra mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ. Acio no amwe arĩa makorwo magĩkĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩgĩcokia mũromo wa studio kuma kũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũbatiĩ kwanĩrĩra mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident mwaka ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩa ũkũhĩtũkio nĩ mũng'ethanĩro ndanagagio na njĩra o yothe nĩ thirikari. Nĩ woni wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrakinyĩrĩria atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wĩbangĩte wega gũkaiyũkia ũhotani thutha wa ithurano nene cia mwaka twerekeire. Ekwaragia tabarĩra-inĩ ya arahũka gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Tũngĩthura mũndũ mwaka ũyũ rĩ, ũmwe rĩ, ta rĩu kũngĩtuĩka nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, angĩkorwo arahũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ na ndarĩ aranengerwo tigiti wa opposition rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩtangathwo rĩ, Ruto nĩakareka nginya handũ. Angĩnjagangia nĩ mũne gũthiĩ kũndũ. Nĩ ũronire rĩrĩa andũ maranjĩtie kuga Kalonzo, Kalonzo ũrĩa aramũkĩrĩire. Tũtikwenda kũruta mũndũ. Candidate witũ ũmũthĩ ũyũ wa kũhũrana na Ruto nĩ Ruto must go. Ũcio nĩwe candidate witũ. Aratinda akiuga tũtirĩ na plan, arenda tũmũhe plan itũ, na ningĩ angĩkorwo tũtirĩ na plan na tũrĩ andũ akĩgu rĩ, aramakio nĩ ithuĩ nĩkĩ? Agĩrĩirwo nĩ gũkena mũno, akometa agakoma nginya akarota. No niĩ ũngĩnjũria, na nĩ njĩrĩte aruna akwa, niĩ ndingĩenda tũrute mũndũ mwaka ũyũ. Ndingĩenda mũndũ athiĩ na mbere na gũkũria kĩama gĩake na gũcaria ũmarubu wake. Kahinda gakinya rĩ, tũiguithanie nũ. Ningĩ no ugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũrendekithagia gũcenjia gatiba mũthenya wa ithurano nene arĩ na itanya rĩa kũha mũingĩ thutha wa kwĩranĩra iturwa wabici-inĩ njerũ iria ingĩturwo wona gatiba yacenjio. Ruto nĩ Moi ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩirwo gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ. Rĩu nĩ aronire gũkũritũha tondũ nĩ arĩirie andũ aingĩ mũno. Rĩu rĩ, arendaga gatiba ĩcenjio, gũthondekwo gĩtĩ kĩa prime minister na deputy erĩ, nĩgetha one gĩtĩ kĩa deputy president kũrĩa angĩheana, one gĩa prime minister kũrĩa angĩheana na deputy erĩ, at least akorwo na itĩ inya, nĩgetha kĩmwe aheane gĩcũa-inĩ, kĩmwe aheane kwa Baruhia, kĩrĩa kĩngĩ aheane kwa Jaruo, kĩrĩa kĩngĩ aheane gũkũ gwitũ. Gaka ti kahinda ga gũcenjia gatiba, gaka nĩ kahinda ga gũthondeka bũrũri, gĩthomo, ndeto cia thibitarĩ, ndeto cia maũndũ marĩa magĩrĩire. No ndingĩhotekeka. Gatiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, maũndũ macio no macenjio na referendum, na gatiba ya Kenya yugĩte there shall be a general election on the second Tuesday every fifth year. Ndeto icio itingĩtukanio na ũndũ ũngĩ, gatiba ndĩngĩtĩkĩra korwo no ĩikio nĩ ĩkagũa. In fact, ĩgĩkithio hamwe na gĩthurano. Katiba ndĩngĩtĩkĩria. Tũngĩenda rĩu twamĩrehe mbere, twambe tũmĩgũithie nĩgetha ona tũheane itĩo. Maabithaa a borithi arĩa makoretwo magĩikĩria etĩkia ndogo ya kũruta maithori rĩrĩa marĩ kanitha-inĩ nĩ mamenereirio na magakũmithio rĩrĩ marendwo magarũrĩre mũtugo ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Kariuki nĩwe ũratarĩria. Gĩko kĩa maabitha a borithi gũthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra ashirika makanitha-inĩ na kũmahũra na tear gas nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene. Mũthenya wa ira ashirika a kanitha wa AIPC Kĩamworia Gatundu ya mũhuro makĩhũrwo na rĩera rĩu rĩa kũruta maithori, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ aruna ake mararĩ hamwe na ashirika kanitha-inĩ ũcio, na kũrĩa Reverend Waihenya ũmwe wa ahunjia mwena ũcio wa Kĩamwangi Gatundu ya mũhuro na ũrĩa ũrarĩ hamwe na atongoria acio nĩwe ũkũmithĩtio gĩko kĩu. Thigari citũ ciũkĩte kũhũra ashirika a kanitha na tear gas nginya kanitha-inĩ wa AIPCA. Gĩko kĩu ta mũtongoria wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gatũndũ na mũtongoria wa makanitha, nĩ ngwenda gũgĩkondemu mũno, njuge ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Reverend Waihenya akiuga borithi mabatiĩ kũhĩtana na ekinaĩ no ti andũ matarĩ na mahĩtia. Thirikari na thigari nĩ mathiĩ mahĩtane na mĩkora, mahĩtane na andũ arĩa mareka ũru, no gĩko gĩa gũka gũthũkia ashirika makĩhoya Ngai na magĩthaithanĩra bũrũri witũ thĩinĩ wa kanitha, ũndũ ũcio nĩ ndaigua wĩ mũru na nĩ gĩko kĩ magigi, na nĩ twarega ta kanitha na twarega ta etĩkia othe. Ũhoro wa a maitũ, a baba na ciana citũ gũka kũhũrĩrwo na mĩcinga na tear gas thĩinĩ wa kanitha. Aikario hamwe na ashirika mwena ũcio makiuga ũndũ ũcio ndũkũmahingĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũnyita Rigathĩ Gachagua mbaru, kuona akoretwo agĩteta kumania na maũndũ marĩa arona mataratwarithio wega nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Nĩ twendete Gachagua, nĩwe mũciĩ twetereire, kana president ũyũ twetereire oke atũrũgamĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno nĩ Kasongo, na ithuĩ tũragua na one term gũkũ Gatũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũratambũra no Gachagua. Koguo andũ othe mũkeyumĩria tũcagũre Gachagua witũ tondũ nĩwe twĩhokete. Tũbangĩte no Gachagua tũbangĩire gĩthurano gĩkĩ. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Aikari a matũra ma Gakĩndũ na Kĩnji kũu Nĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mambĩte hema rũĩ-inĩ rwa Thagana magĩethana na mĩĩrĩ ya anake erĩ arĩa maratobereire rũĩ-inĩ rũu. Kũringana na aikari a itũra rĩu nĩ atĩ anake aya, ũrĩa ũmwe nĩ wa kĩrathi gĩa form 4 nake ũcio ũngĩ arakoretwo arĩkia mathomo, marathiĩte gũthambĩra hĩndĩ ĩrĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũcio. Onao aciari a ciana ici maugĩte maramenyithirio mekinye rũĩ-inĩ rũu kũrora ciana ciao matekũmenya atĩ nĩ ciũrĩire maĩ-inĩ. Rĩu ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũu nĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhia mĩhang'o ya gwethana na anake acio, na rĩu mũingĩ hamwe na aciari ao nĩ marahoya andũ a wendi mwega o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ĩyo kũmateithĩrĩria Gwethana na imwana icio. Ndĩigua mwana wakwa nĩ athire na rũĩ na me ciana igĩrĩ na mwanake mũrata wake mahũraga nake mũthuri. Athomaga form 3 Gakĩndũ Secondary School na ena mĩaka 16. Ĩĩ nĩ mokaga gũcera gũkũ rũĩ. Ũmwe nĩ wa form 3 na ũrĩa ũngĩ nĩ ararĩkĩtie mwaka mũthiru. Ũguo twĩna kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ, tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, no tũrahoya Ngai andũ arĩa moĩ mangĩũka gũtũteithĩrĩria. Ithuothe nĩ tũkĩte kĩnjĩ na gakĩndũ nĩgetha tũteithĩrĩrie ũmũthĩ tuone ciana icio ngoro citũ ihote kũhorera. Nĩ tũgomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 8. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka. Canjamũka. Good afternoon, ciendete wega. Thaa 7 na ndagĩka 15 nĩ tũkũnoroke watho, no mbere ĩyo nĩ ngagũcokeria ngatho. We ũratũthikĩrĩria nĩ ũranorwo, we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. God bless you so much. Nyũmba itũ nĩ tũkwenda mũno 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 mũno, thĩ yothe handũ wa nyagana. Asante sana. Tũthiĩte wega, nĩ tũracokereria, no mbere ĩyo nĩ ngũrĩha biru cigana ũna. Mathaa maya nĩ makwĩrĩra gakima, ta wĩhutĩrie gakima mtu wangu, ta wĩhutĩrie gakima na tũthũkũma tũrĩa ũrenda kũhutia kana na tũmatumbo, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩa kamũtura kĩrĩa ũkũhota kũrĩanĩria, kana ona gacai, iria imata, iria igagatu, kĩrĩa ũngĩenda. Tũrakwĩra wathiĩ nduka-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa Kavagara Raha Premium, Kavagara Super Extra Premium kuma kũrĩa kwa Joy Millers Limited, na marakwĩra ũraingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, supermarket o yothe hakuhĩ nawe, distributor, waingĩra kũrĩa kwa wholesalers, mũiga wa ABC, waingĩra kũrĩa kwa Sam West, waingĩra gwa Kanini, kuote kuote ũkagũra mũtu wa Kabagara. Ciari, matukũ maya ti ma kũrekereria mwana aikare aido tondũ mogwati nĩ maingĩ mũno. Ndũkareke mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 aikare aido. Mũrehe Petans Driving School and Computer College abundithio kothi ya ũtereba o hamwe na computer. Cera rũhonge rwa Petans hakuhĩ nawe, Kiambu Town twĩ Petans Plaza, Gĩthũngũri, Rwaka, Gachie, Githurai 45, Kasarani, Mwiki, Santon, Kayole, Naikuru, Nyahururu, Olkalou na kũngĩ kũingĩ. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0705 050504. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College dash. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega, wakiri aitũ nĩ ega rĩu, ona tũngĩhũrwo mbica ya this year, we are full full house, na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũgũbangwo nĩ Stacy wa digital. T master, ndiũĩ kana he mbiru ĩrĩ haha, just a minute. Na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College, tũgĩkũrehera Car Runner Usikae Idol Campaign. Kũrĩ we ũrarĩkirie form 4 na hihi ndũtuĩte itua rĩa kothi ĩrĩa ũrenda gwĩka, kana ũrona college fee ĩna nditi, horera. Petans Driving School and Computer College twĩ nawe. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ, wĩgwatĩre skills igũgũteithia gũ shape your destiny. Tũcerere Nairobi, Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Utawala, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Umoja na kũngĩ kũingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0721 328383. Haya! Tũkinyĩrĩirie makinya othe we. Kameme kayo kamoige. Team Master, uko hapo? Niko hapa, baby T. Nĩ wageithia mawakiri wa mera happy new year? Happy New Year, my learned friends. Oh, you are? Yeah. Wow. Yeah. Wow. Wow. Ona Adrian munini anjĩtaga sa. Ayaya. Learned. Nĩ tũrĩ itĩo. Metaga ũngĩkaigua gĩtwa saa nĩ Adrian kana thirikari yao nĩ ũrenda kũgorwo nginya kũbore. Akũingĩrio njoku. Tikabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Nakorwo tikabagara ona kabothoni ũcio ũgĩkue. Halo, taturetere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kaba ũthoni ũcio ũkue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Nĩ ũrenda gũtuĩka a certified caregiver? Ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi ya certified nurse assistant kana caregiver. Ĩno nĩ kothi ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku mũnene na wa graduate nĩ ũraruta mawĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomithio maũndũ ta home based nursing na mangĩ maingĩ. Nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe experience na labu twĩna cia kĩrĩu. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kangema. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoi. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, tũthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. A very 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 good afternoon, ngakũgeithia kuma gũkũ gwitũ gũgwĩtwo gwa Kameme, na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega. Ah, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ndĩrenda ti master anjĩre ũhoro wa kũrĩa gwĩtagwo MKU. Yes, MKU kana neo Mount Kenya University. Turerwo ĩno nĩyo the leading Yes, Chartered University. Gũkũ thĩinĩ wa East Africa. Ũguo akorwo nĩwenda gũthomera kothi njega, okorwo nĩwenda gũthomera kĩndũ ta okorwo nĩ kwandĩka PhD, masters, bachelors, diploma kana certificate, wĩkinyie Mount Kenya University. Na ndũrabatara maũndũ maingĩ. Okorwo ũrenda gwĩka kĩrĩa certificate, ũgũbatara o D plus. Okorwo ũrenda gwĩka kĩndũ ta certificate, ũgũbatara C minor. Ũguo wĩkinyie kũrĩa Mount Kenya University na ku apply thaa ici, tondũ intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, ũkwandĩka apply@mku.ac.ke kana ũhũre 0709 153 000, 0709 153 000. Right, thank you so much. Ndĩrenda gũcokereria na wakiri, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩtĩra Davy nĩgetha ndorere macini yakwa ndagĩka ĩmwe. Nĩguo. No ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na wakiri. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na wakiri Harrison Kinyanjui, tũgĩcokereria na wakiri na ciũria iria ingĩ. Ndaigua atĩ kũringana na mĩario ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya Mheshimiwa Joho na Aisha Jumwa, nĩ maraugire atĩ akorwo Joho ndekũheo gaturwa kau gaikarĩirwo nĩ Oburu Odinga atongorie andũ acio a gĩcũa-inĩ, nĩ megwĩciria na mecũranie kana magĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gũikara ODM. Koguo nĩ tũrona hau nĩ mekũgaũkana, na ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩ client wa agent, tondũ rĩu nĩ arenda kũgũra kĩama kĩu, na enda kũgũra kĩama kĩu hena arĩa matakĩamũkĩrĩte mbeca, Sifuna. Na rĩu koguo acio nĩ mekuga atĩ o marenda gũthiĩ na mũgambo na mũrurumo wa mũkenya. Thank you. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩeha mũno kuona atĩ Ruto ndarakoma na ndaracũnga ona rĩ kana rĩ kana gũtiria atatigĩrĩire atĩ nĩ aingĩra mũhuko waku na nĩ akũnina ona ciana ciaku ciagĩkinya kĩoneki. Ũcio ti mũndũ wa gũkũngũĩrwo, ũcio ti mũndũ ũngĩhe kamweke rita rĩa kerĩ. Koguo ũkorwo ũkĩmenya socially erĩgĩrĩire nĩ ũronire atĩ mũriũ areta andũ a kuma na nja nĩgetha we nĩwe ũramũkĩra andũ ta acio a mbari icio cia matatũ. Rĩu takinjire kĩoneki ũguo mheshimiwa Kagucia agweta ngiri ici 50 ũrerwo nĩ Dr. Adrian nĩ kwandandũra anake atĩ kĩbiacara makorwo marũgama, maratinio mbeca mũno, na koguo mbeca iria mũndũ ararigĩrĩria nacio nĩ ta 22,000, na rĩu ũgakĩũria atĩrĩrĩ, ũrakĩrĩrwo 50,000 yake nĩ maheni. Ngauga maheni ma Kasongo ma Ruto nĩ mekuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ o tũgĩthiaga. O mwaka ũyũ. Ũhoro ũyũ wa opposition, ũhoro wa opposition nĩ marenda acio a Ruto na Dr. Adrian maigue atĩ nĩ gwatangathwo nĩ ng'ani gũkorwo opposition agĩtongoria opposition nĩkĩ, nĩgetha mahote kũmũgũtha. Niĩ ngauga mũthikĩrĩria, Ona hena kĩoneki gũkorwo atĩ mheshimiwa His Excellency Rigathĩ Gachagua agĩtongoria gĩikaro gĩa gatagatĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Kalonzo Musyoka agĩtongoria Ikamba, ona Matiang'i agĩtongoria Gĩthii, hatarĩ na kuona atĩrĩrĩ atĩ hena ũgayũkano, hatirĩ ngayũkano ĩ hau. Reke ũyũ akorwo nĩ atukanĩrwo age kĩoneki na age ũrĩa rĩu ekũgũtha no kuga nendetĩka na ndanyita mbaru His Excellency Gachagua kuga atĩ rekererai andũ mathure nĩgetha tũtangathe ũguo nĩ kũigia gĩterenge-inĩ kĩa mũndũ ũyũ na gũtiagĩrĩire ũguo. Ngĩrĩkĩrĩria. Yes, 2 seconds, please. Rĩu kwĩrwo atĩ uchumi nĩ ũgũthiĩ na mbere na atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩandandũka, ngakiuga thĩna ũrĩa wĩho ũhoro wa social health ũcio ũgũthiĩ wongererekeire na ndũngĩteithĩka mũthikĩrĩria, tondũ social health ĩno yambĩtwo na mũtaratara wa mũkoroni. Na rĩu gakiuga tũgũthiĩ tũkĩgũmagĩrwo no thĩna ũyũ na rũkayo ona rwa kũingĩrio digital na nĩ tũkũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ mũno. Thank you. Tũracokereria. Njĩtĩkĩria rĩrĩ. Njuge a point of law, eh? Just one minute. A point of law. Just one minute ũtanauga njĩkĩre nyamũ ĩ haha, just one ĩtanandũgĩra, just this one, just one. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save, and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Go ahead, Dr. Adrian. Rĩu rĩ, ndũĩ tũkaga gũkũnora mũthikĩrĩria kĩwatho na nĩ wega hutie kaũndũ kegiĩ watho, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria na ũmemerekia. He watho wĩtagwo Kenya Information and Communications Broadcasting Regulations na gĩcibaũ kĩa 24, that is regulation 24, ĩkauga atĩrĩrĩ, title yakĩo nĩ reporting on controversial issues. Yes, reporting on controversial issues. Yes. Watho ũkauga atĩrĩrĩ, a licensee shall endeavor to ensure that when broadcasting controversial issues of public interest during live broadcasts, a wide range of views and opinions are represented, atĩ mawoni ma mĩthemba mĩingĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ makoragwo Nĩ makĩheanwo. Marakorwo makĩheo kanya. B, a person or organization whose a person or organization whose views on any controversial issues of public interest have been criticized during a broadcast and who wishes to reply to such criticism is given an opportunity by the licensee to reply to such criticism within a reasonable time. Wanyita maũndũ merĩ ma mwanya. Then C ĩkauga, a reply to such criticism under paragraph B is given a similar degree of prominence and shall be broadcast on a similar time slot as soon as reasonably possible. Nĩ haha gũtura, nĩ haha gũtura. Reke nyambe ndarĩrie kĩrĩa. Kĩrĩkie. Ndũĩ ndinakĩaria mũthikĩrĩria nĩwe tũrenda amenye watho. Inyuĩ nĩ mũĩ watho, mwĩ mawakiri. Rĩu Nĩ ũkire wĩ mũcerere, koguo tiga Ũcio wendetwe nũ? Reke arĩkie. Kĩarĩkie. Reke arĩkie. Order, order, ehe. Nĩgetha tũmũtharĩkĩre. Order, order, okay. Ona rĩu Tũmũmbanĩre na watho oro ũcio. Nona rĩu ũrĩa ndĩroiga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, on controversial issues, watho ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo a wide variety ya views na opinions, maũndũ ma mwanya. To kuga o kacũngũ kacũngũ kacũngũ. Controversial, nĩ controversial. Ũndũ ũngĩ. Kereki, ehe. Then namba igĩrĩ naguo watho ũkauga atĩrĩrĩ, atĩ hagĩa na controversial icio rĩ, ya public interest, to maũndũ marĩa tũkaga kwaria gũkũ Nĩ rĩ, nĩ ma ti public. personal. Aca, aca. Nĩ maũndũ public interest. Yes, okay. Rĩu rĩ, nĩ watho ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hakĩheo mweke mũndũ ũrĩa Ũratharĩkĩrwo warumio. mũno, warumio mũno. Mũndũ ũrĩa ndũtigane na kamero. Matikarigania yuraga ĩkĩaga. Eh? Mũndũ ũrĩa warumio rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ akaheo kamweke ga kũrũnga ndeto icio icũrĩ at the earliest instance possible. All right. Rĩu twĩ haha ũguo rĩ, Ũrenda kũhoya panel twĩ na andũ ĩno atĩa? rĩrĩ, ndĩrenda kũhoya atĩrĩrĩ, panel ĩno rĩ, ĩna andũ ana marĩ na the same view. Wakiri Kenyanjui, wakiri Kagucia, wakiri Mbũrũ Mbũrũ na wakiri Ndegwa na Njirũ. wakiri Ndegwa Njirũ. Rĩu maũndũ marĩa mothe maragia rĩ, mamwe matarĩ ma rĩ, watho nĩ ugĩte naniĩ tondũ ndĩ mũrengo ũrĩa ũrarumio kĩ mahĩtia Ĩĩ, rĩ, kĩmahĩtia. nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo Ngongerera ndagĩka opportunity yaku. ya kũrũnga icũrĩ Haya, rũnga nĩgetha ndagĩka. mũthikĩrĩria akagĩa na balanced view of issues. I give you one minute. Onangĩeka atĩrĩrĩ, ũkage mũkuanĩte na kasongo Nĩ gũtũmwo aratũmirwo aratũmirwo ũguo. Ũyũ kanake ũyũ kanake nĩ kĩna ndĩgũkũ akĩndũmĩte, angĩkorwo nĩ andũmĩte aragĩũka gwĩka atĩa gũkũ? Okay, reke tũmũhe one minute. Ningĩ ona ũgeka ũguo kamũtho ĩ, ũkarokaga tena tene ũgatigaga gũkocereirwo ũikĩtie moko mĩhuko. Aitĩte guoya. Ona no- ona no ũingĩre gĩtenda ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrĩhaga, tũkũrĩhaga mirioni o mweri o mweri. Ona no ũingĩre Ithuĩ nĩ gwĩthũkũmĩra gĩtenda twĩthũkũmagĩra. Noguo. Ithuĩ na no tũrokaga ũingĩre- mawĩra-inĩ no ũingĩre tũthũkũmaga. gĩtenda Iganda-inĩ citũ. Inyuĩ mũtithũkũmaga, nĩ kũhahama, nĩ kũhahama. No rĩu wakiri Kagucia o mweri mirioni 2, na gwakinya nĩ hĩndĩ ya maruta matirĩ kĩndũ marutaga. Niĩ ndiraigua handũ Kagucia heanĩte kĩndũ nginyagia ũmũthĩ, no kuga mauga hehe thirikari ĩno indo ĩraheana, no mĩtu ĩraheana, no cukari. No ũrĩ o hau rĩ, mũtwaraga mbia baribari nĩkĩ? Mũtwaraga mũtwaraga mbia baribari nĩkĩ? Atĩrĩrĩ Kamotho, No tũraciria, rĩu rĩ. nĩ njũĩ meciria manyu makoragwo marĩ o Na nĩ tũraigua kũheo. mĩcere ona mboco Kũheo. nĩ Akenya marenda irathũkia kũrutĩra macini. wĩra ti Arĩa kũheo. arĩa marenda kũheana mĩtu na mĩcere rĩ, Na na noe. makaheagwo kanya Kamotho nĩ kao. mathaa Arĩa arathũkangia. matarenda kũheana Bebe rĩ, Top, reke tũcoke maikare ũguo. topic-inĩ. Horera, horera, Kamotho wakiri. ũkire gũthũkangia No, it's mathaa. okay, it's okay, Reke it's okay. tũingĩre ũhoro wa national schools Aca, debate. nyitĩrĩra hanini. Reke Tũtikinyĩte Kamotho- hau. Hora we Joe mũthuri. Ĩni, no nginya tũingĩre Hora. debate-inĩ. Nĩ tũkũingĩra. Hora, tiga kũhũrĩra ũhoro. Tondũ twaria ũhoro wa Wakiri nĩ- Tiga kũhũrĩra ũhoro. Ta rĩu Wakiri rĩ, nĩ ta rĩu twamũhe. kũrĩa mũthenya wa ira rĩ, president ararĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na nĩ ũraiguire, Aroka areranĩra. nĩ ũraiguire mũtongoria, Mwaka wa mũtongoria kana. wa county, Mwaka wa kana. mũtongoria wa county Aroka ya Nyĩrĩ, kwĩranĩra. Mũthai wa Kahiga, Mũndũ nĩ ũtũrĩte araugire eranĩire mĩaka wĩra ĩtano. ũrĩa ũrarutwo nĩ president nĩ wa magegania, na arauga e UDA to stay. Ũcio nĩ Ndangiuma. mũtahi. Ũcio nĩ Ũcio nĩ mũtahi. mũtahi. Eh. Na nĩwe mũtongoria wa kũrĩa Nyĩrĩ. No tũtirĩ na Wacoka kĩũria kĩa waikũrũka mũtahi kũrĩa rĩ, wakiri. Rĩu nake mũtongoria- no gũthereria ndĩragũthereria. nake mũtongoria wa Waikũrũka kũrĩa Mũkũrwe-inĩ rĩ. mũtongoria wa kũrĩa Mũtongoria kũrĩa wa- Mathĩra rĩ. mũtongoria wa Mũkũrwe-inĩ Mũtongoria wa araugire wa atĩrĩrĩ. Mathĩra nake nĩ wa Mũmbi. Mũtongoria wa Wathiĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ level rĩ. ya wodi rĩ, atongoria Bebe othe T, a wa Mũnyoro rĩ, mũtongoria mũtongoria wa marĩ thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ UDA. mũtongoria wa Mũkũrwe-inĩ araugire atĩrĩrĩ, tũkoretwo twĩrĩirwo indo mĩaka ĩna, tũtirenda Ruto acoke ningĩ Mũkũrwe-inĩ na Nyĩrĩ gũtwĩrĩra rĩngĩ. Nĩguo. Tũrenda rĩu oke na mbeca nyitĩte na guoko, mbeca cia gũthondeka barabara ya Kaheti, mbeca cia kũrĩkia bara ya Gĩkondi, mbeca cia kũrĩkia barabara ya mũtwe wa thĩ gũthiĩ kwa Waziri Kagwe, mbeca cia kũrĩkia barabara ya kũrĩa Gĩthagara. Mbeca icio nĩ cia wananchi, mbeca icio nĩ cia taxpayers, ti cia Kasongo, nĩ cia andũ a Mũkũrwe-inĩ arĩa marutaga mbeca cia igoti. Na koguo rĩ, tũrenda Ruto atige kwĩranĩra rĩngĩ, arehe mbeca icio irute wĩra. Acokera ũguo ũtekũrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto no arehe mbeca wakiri irute wĩra. Tutire mbia-inĩ rĩu nĩ ũguo. Ũcoke Order. ũgũre na feelings. Na Ndĩrenda kwĩrĩrwo rĩngĩ. nĩndetĩkia nĩndetĩkia Adrian nĩ kauma na tear gas. No anyita. No kauma na thurako nĩguo ũrĩa gaikia tear gas gũkũ andũ magũrũka. Nĩ gũteanga mathaa andũ aya Kasongo nĩguo makorwo Nĩũguo, monetio. order. Akorwo matirĩ na agenda ya kũigĩrĩra rĩ, magathararania. Nĩ ũguo mũheshimiwa, nĩ ũguo rĩu, nĩ ũguo. Order Kasongo, one Nĩ term, ũguo two ndũĩ no term, ĩrĩa. ivo ivo nĩ ũguo rĩu. Ndĩrakũtheria hau rĩ, rĩu kĩnjũria kĩũria kĩu kĩngĩ. Reke- Nĩngũcokia kĩũria. Nĩ tũthiĩ agenda, tũthiĩ agenda. Agenda nĩ schools and national schools Let me debate get to ĩrĩa the- ĩrambĩrĩirio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Let me go to the second question. Thank you. Schools and national schools debate. Na tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Ndegwa Njirũ. Aca, akĩrĩ kĩrĩa niĩ kĩrĩa itakiugĩte. Okay, sawa. Schools and national, okay, schools and national schools debate. Njaroigĩrĩra kanyama ũmũthĩ nĩ hũtaga na kĩongo gĩakwa ngaigua ta gĩkũrũga na ndikoretwo ngĩrĩa wega Christmas, nĩ ndĩrarĩ na ũhoro wa Lent. Nä njå nä mwä kä å ria kä u ndigåtinda ngä kä å ria, na tå coke tå rie å horo wa ciana gå korwo placements cia high schools kana junior school. Nä tå ronire ciana ihetå te wega ikagĩa na C1, C4, C whatever. I know you know it very well, na å horo å cio nä å renda kå hå rä rä rio igå rå må no, gå gakorwo na a lot of distractions. Ndĩreciria nä hä ndä mbeca iratembea cia gå tå distract ta ithuĩ arĩa tũrenda mũno kũmenya kana ciana iria iretĩtwo kũrĩa kuma Njoro igaikio na kũrĩa Turukana kana gatũmwo Mombatha hatirĩ na thĩna, no aikirio day school kũu nĩ kuga wĩikie mwana ũcio rũĩ, na nĩ kwenda kũ depress ciana citũ. Twamba twa depress aciari, tũcoke rĩu ningĩ tũcokerere ciana. Tũtingĩtĩkĩra ha Hau ciana nĩho ngũgwetaga. Ha ciana tũtingĩtĩkĩra. So nĩ ndĩrenda tũnyitithanie ciũria icio igĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũcio. Reke twanjĩrĩrie nake nĩgetha wakiri Ndegwa Njirũ ingĩrĩ. Na please rĩ, tũkorwo na a sober debate. Please. Wakiri, wakiri Ndegwa Njirũ. Ĩĩ, ũkorwo rĩrĩ, ũkorwo at least ũmũthĩ rĩ, wĩtue mũndũ mũgima. Rĩu nĩ noyo gũkayaga ũkauga atĩ mũtiraheo kamweke. Kwaria handå ha warie wambĩrie gũthomera andũ. Aca, wakiri, order. Ndĩrenda Stacy ambeheri maĩ maya tondũ ndĩrona nĩ magũitanĩrĩria aya na thimũ ici nĩ marĩikanĩria. Order. Very good. Tũgũcoka gwĩkĩra akoblo haha tũkuonaga kana andũ maroka marĩ sober. Ĩni to kũrĩ andũ maratũhũhĩka gũkũ. Njohi is tũkarigwo not a kana contraband commodity. Okay, let's go. Njohi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. No ndũ wagĩ gũgĩũka Haya, studio tũraria ũhoro wa kĩrĩ national- igũrũ. tũraria ũhoro wa National national school schools, eh? debate and schools and placements, yes, please. Ũhoro wa national schools rĩ, ĩtagwo national tondũ there is an issue of language. Nĩ gĩthũngũ. National nĩ kuga nĩ ya kĩbũrũri. Mũndũ arĩ o harĩa arĩ, no ume Mũrang'a, no ume Kĩambu, no ume Kĩrĩnyaga, no ume Eldoret, no ume Marsabit, ũjoini thukuru ĩyo. It's a national schools. Likes of Alliance, Murang'a Yes, High. na thukuru icio ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Thukuru icio ciambĩrĩirie tene, na ciambĩrĩirio nyingĩ wacio ciambĩrĩirio nĩ amiceni. Thukuru ta Alliance, thukuru ta Mang'u, nĩ thukuru ikoretwo ku nĩkĩo igua nĩ ciathomagĩrwo nĩ andũ ta Kĩbakĩ na andũ angĩ, tondũ nĩ thukuru cia tene. Ti thukuru irakirwo ira. No. Koguo mũndũ agĩkũhenia atĩ nĩo marakire Mang'u, nĩo marakire Alliance rĩ, ũcio nĩ mũtũgũgi. Rĩu thukuru ciĩ national schools nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ receptive to all people in the country. Na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, rwa gĩkũyũ rĩ, they are distributed across the country. Yes, true. Tũtherie atĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ, ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ nĩ andũ a mũrima, tikaraga mũrima. Andũ makĩria ya mirioni 4 maragia rũthiomi rũrũ, they are outside Mount Kenya. Koguo rĩ, rĩrĩa twauga atĩ thukuru ya national okorwo ĩ Mount Kenya rĩ, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, rĩu nĩ twauga nginya mũndũ witũ wĩ kũndũ kũngĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthoma gũthomera thukuru ĩyo. Ũrĩ o hau. Na kaũndũ kau rĩ, Ũrĩ o hau. Kana kaũndũ kau. Ũrĩ o hau rĩ, do we, is it true that Mount Kenya nĩ ithuĩ twĩna cukuru iria nyingĩ cia national? Na ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkoragwo na foundation ya watho. He kĩndũ gĩtagwo sessional paper number 10 All right. ya 1960, ya 1964. Yarehire ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kũ develop the regions that were deemed to have higher potential areas. Na rĩu rĩ, investment nyingĩ cia thirikari mĩaka ya mbere rĩ, Kĩingĩra kĩrĩma. ciathiaga into higher potential areas. Gũtirĩ national school yakirwo North Eastern, gũtirĩ national school yakirwo Coast, gũtirĩ national school yakirwo kũndũ kũrĩa far flung. So if we are honest with ourselves, nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũrore nginya history ya Advantage. ũrĩa thukuru icio ikinyĩte igakinya hau. Na wa kerĩ rĩ, these national schools rĩ, itirerwo atĩ mũndũ wa kũna ndegũka. Aca, aca, aca. Aca, irerwo thukuru ĩno nĩ open competitive rĩ, to everybody across the country, atĩ mũndũ wothe respective kũrĩa oimĩte rĩ, as long as nĩ amiti gĩkĩro gĩa thukuru gĩa thukuru ĩyo rĩ, nĩ egũkorwo akĩingĩra. Na that is the, it is the global thinking nowadays, tondũ ũngiuga atĩ mũndũ ndagoke athomere kũrĩa kũrĩa thukuru imwe cia gĩcigo kĩu rĩ, nawe rĩu rĩ, ũmenye ũgwati ũrĩa ũrenda kũrehera andũ nĩ mũnene mũno. Tondũ rĩu ũrakiuga atĩrĩrĩ, nao andũ aitũ kũndũ kũngĩ matikaheo chance mathiĩ thibitarĩ, matigathiĩ thibitarĩ tondũ thibitarĩ andũ matuĩke mathiĩ gũthiĩ ciao, matikahĩtũkĩre barabara tondũ barabara ciakĩtwo nĩ andũ angĩ. Rĩu tũtingĩgĩa na that parochial thinking at this age ya kuga atĩ thukuru ina no ithomeirwo nĩ ena, na nĩ kuga rĩu rĩ, ũgĩkiuga ũguo rĩ, nao magĩthomera kũkũ ũrakiuga nĩ national school ciaku rĩ, nao matigathiĩ kũruta wĩra kũngĩ. Number two, national schools rĩ, their carrying capacity is so small. Alliance tuge yoe at most ikĩoya andũ Thousand. kexpand yoe 1,000, Mang'u yoe 1,000, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩ gũkũ? Murang'a High. Ĩ, ona ndũkiuge nĩ thukuru 5 kana Nyandarua 10. High. Ĩ. Bishop Gandu. Ĩ. Cioe andũ, tũciĩte thukuru ta 10, cioe andũ 10,000. Andũ arĩa mareka kĩgeranio every year nĩ andũ 900,000. One point. So it doesn't solve, it doesn't solve anything. Njoke hau hangĩ harĩrĩ, ha ũhoro wa selection ya thukuru. Ciana ici iratwaragwo Ĩĩ. ũguo. Selection ĩno ya thukuru rĩ, ĩrekwo through a system. Na ciana cikũrĩa thukuru rĩ, hĩndĩ ya gũthura thukuru rĩ, mũndũ nĩaindĩkĩtaga thukuru ĩrĩa akenda gũthiĩ. Rĩu harĩa ũraindĩkĩtie thukuru ĩrĩa ũkenda gũthiĩ rĩ, rĩu hau nĩho icio yambagĩrĩria, tondũ ũgĩthura thukuru iria ũkenda gũthiĩ rĩu no nginya nacio itwarane na marks. Tondũ rĩu angĩkorwo nĩ wathura nĩ ũkenda gũthiĩ Alliance, icoke results ciaku ikorwo nĩ wahĩtũka, no ndũnahĩtũka mũno tondũ hena andũ angĩ me mbere yaku, tondũ system yamba ĩkarora atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana marenda gũthiĩ Alliance? Nĩ andũ 20,000. Nĩ andũ aigana mena marks, tuge capacity nĩ 1,000? Nĩ andũ aigana mena 1,000? Nĩ andũ aigana maramiti me within that Threshold. range ya gũkorwo marĩ thĩinĩ wa 1,000? Acio makoywo. Aya angĩ 19,000 rĩ, rĩu no maheirwo the second best option ĩrĩa mathurĩte. Rĩu nayo yakorwo ndĩrĩ available rĩ, tondũ hata gũkorwo wathurĩte Alliance, ĩcoke thukuru ĩrĩa ĩngĩ wathurĩte ya kerĩ rĩ, nayo ndĩrĩ available, then the system eventually rĩ, it will cast now to any other available option. Which is day school. Most of them were day schools. That's a complaint with the parents. Yes, it may happen. Uikio day school or Or whichever school. even blind. Yes, in a school, eh? But there is a corrective mechanism. Nikio wogire wonire atiriri, after gwekwo kiria ri, gwekwo ya mbere ri, placement ya mbere ri, uki open up ni undu wa mundu utana achieve kuria arendaga guthie ri, apirwo auge kuria arenda guthie. The next selection na yekirwo maita meri. There was even an Tondũ ũrĩ extension. igũrũ rĩ, Tondũ rĩrĩ, tondũ ũrĩ igũrũ rĩ, cokia kĩũria gĩkĩ. Tondũ rĩrĩ, amba tiga ndĩkie nĩ ũkũnjũria kĩũria, nyambe Hold on. Briefly ndĩkie ũguo. Ndaka- Ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo system ndĩnahota gũkuoya kũrĩa wendete gũthiĩ rĩ, rĩu rĩ woywo kũrĩa ũtendaga rĩ, nĩkĩo ya openirwo up, nĩgetha mũndũ aheo opportunity ya ku apply second Haya, opportunity. system failure, system failure. Andũ marauga atĩrĩrĩ, KEMIS nĩ ĩgwĩte ta mũthomere kanyamũ kau ndengera hau please. Ĩyo nĩyo policy ya thirikari. No, Ĩyo no principal shall enter a learner into KEMIS before he or she reports to the school physically. Ta njĩra. Yes, rĩu Ta nayo njĩra. rĩ, rĩu nayo Ĩyo nĩ ĩno, policy. thikĩrĩria tondũ woria kĩũria, thikĩrĩria tondũ woria kĩũria. Rĩu nayo ĩno rĩ, Ĩrauga you see wambe ũthiĩ Turukana. Atĩ wambe ũthiĩ Turukana. Ũingĩre, Ũingĩre nĩgetha thukuru, ũcenjio. nĩgetha ta rora hau. Let him Kĩrĩa rĩ, answer. Rĩu rĩ, gĩthomo rĩ, system ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ, we have been having complaints all through and we are It is familiar. Tũtirĩ we wathire gũthoma ũtarĩ na complaint ta ĩyo. Thikĩrĩria rĩrĩ. Kũmũkunya. Those students nĩ kuma wewe nĩ kuma. Arendaga kũrũnde hau. Nĩ kũrĩ rĩrĩ. Nĩ gũkoretwo rĩrĩ. Nĩ gũkoretwo na ghost This is very students. serious, yes. Nĩ gũkoretwo na ghost students, ũkaigua nĩ gwekwo audit, gwatuĩka atĩrĩrĩ, thukuru fulani rĩ, ĩrauga ĩna arutwo 500, no arutwo arĩa mekuo available physically rĩ, nĩ arutwo 200. So as a mechanism ya gũ check against ghost learner, ĩ tondũ ũngĩgĩtuĩka mũndũ akahũra thimũ akauga ĩhĩ nĩ gũka thukuru ĩyo, and then they don't report. Koguo Who accounts for nĩ that? nyamũ ĩrageragio. Nĩ Ti kũgerio test. ĩragerio, system rĩ nĩ ĩraruta wĩra, but ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, there are those issues. All right. Mũndũ nĩ athurire thukuru, no marks ciake itinamwĩtĩkĩria. Thank you. Koguo aikio kũrĩa ataendaga gũthiĩ. Rĩu akorwo arenda Atathurĩte, gũkorwo- atathurĩ kinya atathurĩte. Hold on, hold Ĩĩ, on. nĩ angĩkorwo rĩrĩ, angĩkorwo ndana Thank you. qualify for the options iria mĩkĩte. Okay, thank you, Dr. Adrian. Ĩĩ, Reke na ndĩciragia wakiri Harrison nĩ anyitaga maũndũ na ihenya Reke no twambe tũigue ũmũthĩ wakiri he has Harrison completely aria. failed. Wakiri Harrison, tũhe maoni maku, which is very unfortunate. In fact, kĩũria gĩkĩ aciari nĩ marĩrĩte mũno. Mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩamba kuga atĩ mambe mathiĩ cukuru icio maretirwo, mũndũ wĩ kũrĩa gwitũ Kamahĩa kana kũrĩa Mawingu aume kũu ambe athiĩ aingĩre kũrĩa Thamburu, Turukana kana school for the blind. You're frustrating the child atĩ nĩgetha ahote gũcenjia. Tũhe maoni maku nĩgetha tũingĩre harĩ ndegwa njirũ. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩeha kĩnene mũno thirikari ĩgĩthaka na maica ma mwana waku. Kũu nĩ kwa kĩoneki kĩa matukũ tũrorete, na ĩno nĩyo guidelines cia Ministry of Education. Nĩho tũrathoma ngaquote na ngauga atĩrĩrĩ, makauga atĩrĩrĩ, atĩ schools with vacancies will declare through their respective county directors of education. Nwaigua vacancy kũgera ha? County director of education. Yes. No county director of education makauga atiriri, tutire na wathani ucio. Confusion iroka hau, turarega guthi kurumirira school led admission niki iria turari nayo. No tondu ni mukoroni ukite na KEMIS ino, tondu wa ki ukaigua ati kwina algorithms. Algorithm no athurire ii ni ugutwarwo kuria urenda kuringana na grade ciaku. Muthikiriria waga kuthikiriria haha, wahota kura. Thikĩrĩria. Na uthikiririe. Be very attentive in class. System ĩno ĩthondeketwo ya gũkũhurunja we wĩ mũndũ wa rũthiomi, ĩtĩkĩra kana ũrege. Na ndĩrauga ũguo tondũ waki thukuru mwĩnacio mũtũraga mũrũgamagia andũ ogĩ na atĩ gũgatuĩka atĩ nĩ mwahota aya angĩ, mũgacoka mũgoka mũgakamwo igoti na mũkerwo atĩ mbia icio twamũtinia rĩ nĩ igũthiĩ ciĩke cingĩrio gathandũkũ-inĩ ka equalization fund. Equalization fund ĩno rĩ ĩtwaragwo na kũrĩa Garissa, na kũu Marsabit, na kũu Isiolo, na kũu Turkana, no thukuru ciao rĩ nĩcio icio rĩrwo nĩ ndĩ inyuĩ cianyu rĩ haha mwerũmia na mwauga atĩ nĩ mweyuma rĩ, mwathondeka thukuru yanyu ya Lions, mwathondeka Kagumo, mwathondeka Nyeri High, mwathondeka kũrĩa kũngĩ na kinya Meru School, Nyandarua High na School. Nyandarua High School. No matirathondeka ciao. Matirĩ. Haya, system ĩno ĩgathondekwo, ciana ciao cirĩthiaga kwanyu. Oh, no. Ciana cianyu igatwarwo kwao. Tigatwarwo Turukana na Garissa. Ndakĩnjĩre no ũgacoka ũkerwo system nĩ hinge ĩno nĩ KEMIS, ũcoke ũigue atĩ othe nĩ matũtĩrwo hau nĩgetha mamenye thukuru, system ĩkagũa. System ĩno ĩrakontrol nĩ mũkoroni, we ndũkontrolaga, ĩ moko-inĩ ma mũkoroni. Ngeyũria, mheshimiwa akagucia, mũtingĩthiĩ muge atĩ KEMIS ĩno ĩtige kũhũthĩrwo, tũcoke he school based. Nĩkĩ kĩratũma tũteng'erio gũkũ, ciana citũ cikaharaganio na njĩra ĩno? Wauma mwana kĩoneki rĩrĩa Kĩhoto. ahĩtũka na kĩhoto ahĩtũkĩte, atĩ niĩ ndaiguire na kĩmako kĩnene mũno atĩ ciana cirathire thukuru ĩgwĩtwo Starehe Boys Center na Starehe Girls Center, magacoka makerwo ĩhĩ ta maka mwana ũcio rĩrĩa atangathĩirwo na akĩamũkĩra marũa ti ma Google, ti marũa magereire njĩra ya mabebe-inĩ, nĩ official communication. Weka mwana ũcio atĩa? Wagera mwana ũcio ngero ĩrĩkũ? Ũcoke na ndũrĩ rũkobe ũkiuga "Ĩ, system rĩ nĩ tũkũgeria kũrũnga." Wona kahinda nĩ kahinda karĩkũ? Nĩ kahinda karĩkũ? Ngauga ngĩrĩkĩrĩria, thĩna ũyũ wothe ũroka tondũ wa aya Dr. Adrian, thirikari ĩno ya Kasongo mahũthĩra focus yao na kũgeria kũhũra mheshimiwa Rigathi. Mariganĩrwo nĩ gĩthomo. Mariganĩrwo nĩ gĩthomo. Unfortunate. Na ũhoro wa capitation is the Na Rigathi tip of the nĩathomire. iceberg. Ndareka warie, reke naniĩ njarie. Kũhũgahũgagia. Nĩ ndaigua nĩ wathecwo mũno na hau na ndegwe hau akũnyitĩrĩre. Na ũhoro wa Ũgĩtua gĩthomo. kũhagũka. Na ũhoro wa gĩthomo. Ũgĩtua kũhagũka, Tũgĩ- tũgĩthomo-inĩ rĩu. nĩegũkũnyitĩrĩra, nĩegũkũnyitĩrĩra ũthiĩ ũtware ndũmĩrĩri. Andũ ti akenu, andũ ti akenu, tondũ ndũngĩthomithia mwana waku ũcoke ũigue atĩ thukuru ĩno athurire gũtirĩ nĩ ĩmwe araheo, acoka athiĩ anyugutwo kũndũ ndĩ na kũu ona gũtirĩ na irathi. Amberwo gwa ndoro. Kwa kwanja. ndoro. Ah. Nĩ kĩhoto kĩrĩkũ? What are you talking about? What are you talking about? Ũkarehe ũira wa make allegations. No, it's true. Tondũ It's kwĩna true. Ti propaganda. allegation, ti allegation. No, it's true. They Kwĩna called. allegation. Niona no Andũ ngwĩre. andũ Kwĩna imwe nĩmarahũrire there is possibility. thimũ. Kwĩna imwe icio wrong placement. Yes. No ti exaggeration ino ya wakiri Kenyanjui. No, but the Na iria Ũrĩa ciaha Willy na iria Kuria. ciĩho rĩ, Yeah. andũ Ũrĩa marĩ Willy izirĩ. Kuria. If there is a problem, wathiĩ warĩ izirĩ. Okay. It is being addressed. Atĩrĩrĩ, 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 nĩgetha ndĩkuoereire. Ndegwa, Nĩ please. atĩrĩrĩ, no ũhote kwarĩria Willy Kuria, president ũcio wa Kenya Secondary Schools Yes. Heads Association, tondũ nĩwe ũkĩrĩra na riboti icio aramũkĩra kuma kwĩ mũhũrĩre mũrie. Na reke tũtige gũtuĩka, tondũ nĩ ndaigua Dr. Adrian akiuga atĩ ndirĩ na ũira ũcio, na ũira. True, yes. On the ground, on the ground. Okay. Ndĩkĩrĩ haha niĩ na ndigana Ona na aciari kagucia mũthenya. haha. Wenda Okay. kuga atĩrĩrĩ Ndĩ haha niĩ, Nĩ ũguo. nĩ Reke kũmũhe Ndegwa ũira. Njirũ ambe aheane. Thukuru iria twakĩte ta Alliance, Kianyaga High School, Kabare, Barichu, Jiri Boys, BG. BG, Nyahururu High. Nyahururu thukuru ĩrĩa twakĩte na ndĩkwenda gũcokera ũrĩa gĩtungati kiugire rũcinĩ tondũ nĩ kĩaririe wega mũno ũhoro wa mathukuru atĩ nĩ ithuĩ twerutĩre mĩgũnda yarutirwo ya mbarĩ citũ, clans citũ, mami na aguka makĩthiĩ magĩtaba maĩ magĩkuaga kagoto na mũgongo magĩaka thukuru icio. Makaga tondũ nĩ meciragia atĩrĩrĩ, thukuru ici nĩ irĩkoragwo available cia gũthomithia nginya ciana ciao na ciana cia na ciana ciana ciao. cia ciana ciao. Nĩ nyamũ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ intergenerational equity, atĩ they are there for posterity to provide education to their generation. Koguo makĩte mathukuru acio mena matanya acio. Koguo gaugaga atĩrĩrĩ, principle ya mbere ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩbũthĩrwa nĩ atĩ those who build must have the The first priority. right of use. Those who build must first have the first priority of use. True. Those who build must use. The principle of build and use. Tondũ ti othe makĩhetũkaga gũkĩingĩra national schools Na anyway. rĩrĩ, na ithuĩ tũgĩaka gũtĩ mũndũ twagiririe ake kwao. Na mũrĩa ũgĩtwo Dr. Adrian ndangiuga atĩrĩrĩ atĩ Alliance yakĩtwo tene Rigathi Gachagua ataciarĩtwo, atĩ Yakĩtwo nĩ Mau Alliance Mau. yakĩtwo nĩ Mau Mau. Mau Mau acio marĩ ya baba, marĩ ya guka, marĩ ya mami aitũ. Acio nĩ marutire indo ciao magĩaka thukuru ĩrĩkũ, magĩaka thukuru ĩyo. Ona mĩceni ĩcio okorwo nĩyo yakire, ĩtianaka mũgũnda ũcio, ĩtianaka thukuru ĩyo Ngeretha, yakire kũndũ gwĩtagwo kĩ? O ĩndĩ anarauga Kikuyu. nĩ mĩceni. Onakorwo nĩ mĩceni yakire, ndianaka Ngeretha, yakire Kikuyu. Ndianaka Ngeretha, yakire Nyĩrĩ. Na Ndianaka Thĩka. Ngeretha, yakire Yakire Thĩka. Thĩka. Na ya Thĩka, mĩgũnda ũcio ya Thĩka nĩ mĩgũnda ya mbarĩ na mũhĩrĩga aguka witũ na guka witũ. So we must have the first right of use. Priority. Priority. Ngai kĩenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩramarora na njĩra ndikĩru mũno. Inyuothe mũgũthiĩ Alliance. Ũrĩa ũgũkĩona atĩ gũgĩtuĩka atĩ ciana citũ iratwarwo kũndũ gwĩtagwo- Mũthikĩrĩria waiga kĩnyũrũri kĩrĩa ũranyugutĩrwo. Ũraigua mũndũ ũrĩa ena kĩnyũrũri kĩingĩ mũno, ena matharau maingĩ mũno ũyũ. Reke Nĩ kũgũna ũtakĩhĩtũkĩte ũngĩakĩthire kuo atĩa we nawe mbona ũngĩathire Alliance ũtahĩtũkĩte? Alliance gũthiagwo nĩ garagarie tawe. Kenya ndĩkie, Kenya ndĩkie. Mwathani Eh. Ngai. Njuge atĩrĩrĩ, Nguruneti. Alliance ndĩathiagwo nĩ garagarie tawe. Kamaka nĩ mũkũndwaria mana Ngwenda nĩ kuga mũthenya wa atĩrĩrĩ, mbere. Ehe. Selection ya ciana ici, ciana citũ iratwarirwe Dadaab, iratwarwa Ijara, iratwarwa anga kũrĩ na kũ, ciao iraretwo thĩinĩ wa mathukuru maitũ. No menya mũndũ eretwo atĩrĩrĩ, competent based. Ndũkariganĩrwo borithi citũ nĩ ciatwarirwo na kũrĩa Haiti na andũ aitũ magĩtwara matuĩke meidi. Agĩkũyũ aitũ. No andũ aya nao Agĩkũyũ. matwaragwo Australia na kĩrĩa na Agĩkũyũ UK aitũ. magatuĩka nathi. Na tukiaria ũhoro wa andũ aitũ ũragia ũhoro mũndũ wĩtagwo Njoroge Kamau kana Nĩo- mũndũ aumĩte nĩo acio mũkũrũ wa tũroiga. Nyagathanga. Njuge atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ndũkariganĩrwo atĩ nĩ competent based education. True. Nĩ gũ shape ĩra shape mwana, na wa shape mwana wa shape society. Right. Na Ciana- wa shape society nĩ nation. Nĩ nation. No mbere mbere mũno tũra shape kĩ society ya kũrĩa mũndũ ũcio aumĩte, kũrĩa thukuru iria ina capacity ya gũtũraini mawakiri, capacity ya gũtũraini mandagĩtarĩ, capacity ya gũtũraini ma engineer, ma surveyor na kĩ na kĩ Ma-pilot. na ma pilot, nĩkuo andũ arĩa angĩ mararetirwe. Thukuru iria itena capacity ya gũtrain those competent individuals in a society maratwarirwe Dadaab na Turkana. Nĩkuo ciana citũ iratwarirwo. Nĩkuo ciana citũ iratwarirwe. Makosa sana. Koguo nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, there is a systematic policy ya thirikari gwĩka kĩndũ gĩtagwo apartheid, social apartheid, economic apartheid and education apartheid thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ at the end of the fullness of the day ciana citũ itiga qualify na mawakiri tawe me gũkũ, itiga qualify na memerekie tawe, itiga qualify na mandagĩtarĩ, maga qualify na andũ arĩa mareka vocationals. Ciana citũ iga qualify kana plumbers, ndĩraigua plumber nĩ mũndũ mũru. Iga qualify kana artisans, andũ arĩa magũcina, ndĩraigua nĩ andũ oru. No bũrũri witũ wa Mount Kenya region nĩ wambĩrĩria gũtuĩka discriminated atĩ gũtigakorwo kwĩna ma engineer rĩngĩ, Gũtigakorwo na Dr. gũtigakorwo Adrian. na Dr. Adrian, gũtigakorwo na ma engineer, gũtigakorwo na ma professor angĩ. Reke nyambe ndĩkie we. Twagĩthomeire thukuru ingĩ na Reke tũkĩhĩtũka. reke ndĩkie we. Yarĩkie. Reke ndĩkie. So it is a strategic discrimination of our people. Nĩkĩo kĩrakua mbũri tatha, nĩkĩo kĩragĩtũtura mũno. Andũ aya mabewa mbia ciao, aya makuma na kũrĩa maroka magaka gũkũ Isili moro magoka malls, magaka apartments na ndiru. So kĩrĩa waka nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũbũthĩra. Nĩ mathi mathomere kũu Nĩ mathi mathomere apartments. kũndũ kũrĩkũ? We ũronire malls nĩcio njega, twara ciana ciaku ikathomera thĩinĩ wa Noguo nĩguo kũratũraga. Na nĩguo nĩ kũratũraga. Gwacenjia rĩrĩa Kasongo arokire, na rĩrĩa mwaigua mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Rigathi akĩmwĩra andũ aya nĩ mũplanĩrĩte maũndũ moru mũno, maũndũ acio nĩ mũrakorwo agĩka atĩa, akĩmwĩra. Ũngiuga atĩa rĩu, two term kana one term? National school rĩ, One term. National school rĩ, itũrĩte ciĩ national. Okay. Tiratia gũtuĩka national atĩ tondũ Aya, president nĩ aya. atuĩka Ruto. Okay. They have always been national. Cioyaga andũ across the country. Reke njuge, Okay, Kagucia. mwaka ũrĩa ndekire, mwaka ũrĩa ndekire kĩgeranio rĩ, Kamero gaka nĩ ndĩreci nĩ gũkahoria tondũ ndiũĩ kana Kagucia Aya. nĩ akwaria na Na no Kagucia, please, gũconfirm hanini. 2 minutes. Mwaka ũrĩa mwaka ũrĩa ndekire kĩgeranio, Ndegwa Njirũ he kaũndũ auga. Mũndũ ũgwĩtwo Baby T rĩ, Gagũthoma. Ĩ, gagũthoma. Yes. Aya. An excellent performer. No. Ndegwa Njirũ nĩwe Mwaka wathire ũrĩa- thukuru Kenya, athire Kampala. Baby T, No ndahĩtũkĩte. Ona mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Wewe. Kibaki arĩ kũndũ gwĩtagwo Makerere Rĩu na ngwendaga agĩtuĩka kuga president. mwaka ũrĩa Alright. ndekire kĩgeranio, Okay, yes. mwaka ũrĩa ndekire kĩgeranio, Ngai nĩ andeithirie ngĩhĩtũka wega. Twathomaga na marks 700. Yes. Mwaka ũcio ngĩgĩa makĩria, igũthiĩ gũkinya hakuhĩ o marks 600 harĩ 700. Wathire Warĩ na cukuru ũrĩkũ? kĩni, ndarĩ na 547. Ndarĩ mbere yaku na kũraihu. Nĩwekire wega, wĩ mũũgĩ Ndatigĩtie kũbana. tũnini nginyie 600, ngĩcoka ngĩtwo cukuru mũnene wa Lenana, Wathomagĩra kũ? Lenana School. Lenana School. Wow. Lenana School. Very good. Lenana Very School. good. Wewe warĩ- Rĩu rĩ, Narĩ Njiri School. Cukuru wa Njiri Lenana School. rĩ, cukuru wa Lenana rĩ, mwaka Na ndarĩ ũcio Kenyaga mwaka High ũcio School. mwaka ũcio ndathire gũthoma rĩ, twarĩ na macukuru 17 Oh, thĩinĩ wa you're a bũrũri wothe wa Lenana Kenya. School. Oh yeah, of course I'm a Chingerian. We Chingerian. Yeah, so Good stuff. thĩinĩ wa thĩinĩ wa macukuru Twakuruhanaga marĩa nao. thĩinĩ wa Na Lenana ndĩakirwo nĩ andũ a mũrĩma. thĩinĩ wa macukuru Ya, marĩa warĩ cukuru thikĩrĩriai, ĩrĩkũ? thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ, Nairobi. Nairobi School. Nairobi Oh, hey, Harrison arĩ Nairobi School. Nĩkĩo ũrona Yeah. nginya tweng. No nyita rĩu hĩndĩ ĩyo Nairobi School na harĩa Mũtiroria mũndũ wa Nairobi School, Gĩthũngũri arĩ kũ? Nairobi School ĩrĩa yakirwo rĩ, Arĩ kũ? Oh. Mekũragia high school, mũthikĩrĩria kũragia high school. Nairobi. O ndwathire high school. Wewe rĩu nĩ niĩ ndĩ microphone-inĩ, ndikwenda kuga nĩ niĩ ndĩ igũrũ, rĩu nĩ niĩ ndĩ microphone-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Harrison arĩ na cukuru wetagwo Prince of Wales na harĩa mbere-inĩ. Adrian, please ndũgoke Monday. Kũrĩũkaga andũ ana at a time. Cukuru ũrĩa wa Harrison wetagwo Prince of Wales na harĩa mbere-inĩ witũ naguo wetagwo Duke of York. Hĩndĩ ĩyo Wambũrũ niĩ nĩ na- ngĩingĩra hĩngĩra- Wambũrũ nĩ Nairobi University. Hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩingĩra cukuru rĩ, Yes, please. twarĩ na macukuru 17 In 2 minutes, ma my dear. national schools. Yes. Na kũrĩa Isiolo nĩ kwarĩ cukuru wetagwo Galbaltura. Nĩguo cukuru mũra warĩ macukuru national kuma na kũu mwena wa rũgongo. Then macukuru maya mangĩ makĩrĩ Nairobi, makĩrĩ na Mount Kenya. No thaa ici ũguo tũraria rĩ, Kiambu peke yake ĩraheirwo C1 schools, ĩraheo cukuru 12. C1. Nĩwĩ Mombatha ĩna cigana? Aha. Igĩrĩ. C1. Nĩwĩ Marsabit ĩna cukuru cigana? Igĩrĩ. Nĩwĩ Mandera ĩna cukuru cigana? Igĩrĩ. Oh no. Nairobi ĩna 10. Naikuru ĩna 9. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, macukuru mothe ma Kiambu, weherie, ũngĩeheria cukuru iria ciarĩ kuo national, twarĩ na cukuru wa Alliance, Mangu, Limuru Girls, na ĩngĩ twetaga Kotet, nĩ Loreto. Chalks. Twarĩ na cukuru inya thĩinĩ wa Kiambu County iria ciarĩ properly national, C1 icio. Thaa ici irarutirwo icio inya kana ithano, igatwarwo 12. So nĩkĩ kĩrathire na mbere? Kamotho no ũkiuge atĩ cukuru ici cia national iria cia tene citiakĩtwo nĩ ithuĩ, ciakĩtwo nĩ akoroni na missionaries. Well, give it, give it to them. No kĩrĩa maracokire mareka rĩ, nĩ No cukuru he ici thukuru ingĩ- nĩ ingĩ independent schools That's okay. ciakirwo. That's okay. But what I'm trying to say, harĩ cukuru ingĩ rĩu icokete They have added igakwo thutha more. ũyũ, icokete igakwo thutha ũyũ Yes. nĩ aciari aitũ, ona tiga andũ acio ana kũu mbere, iroirwo iria iracavaga Kiambu Amba County. ũnyitĩrĩre hau nyambe ngwĩre. Yeah. He mũndũ wĩtagwo Jeff Koinange aranyandĩkĩra atĩrĩrĩ, are parents and students from other regions complaining about school placements or is only Mount Kenya? It's also another very crucial Mara complain question. othe, mara complain othe, tondũ marauga atĩrĩrĩ, cukuru ici irakirwo gũkũ Kiambu cia gũserve ciana cia Kiambu rĩ, iracokire rĩu nacio iroywo irongererwo harĩ iria itũrĩte irĩ national. Koguo mwana wa Kiambu rĩu harĩa arathiaga na ararĩ na opportunity ya kũingĩra na ũingĩ, haratinio harĩa araingĩraga, tondũ cukuru ici akorwo nĩ C3 yoyaga percentage nene local, ĩkoya nini national kana ĩka kana extra county na kuma na nja. Rĩu ĩyo ĩrathiĩ ĩranyihio, rĩu kũratuĩka local ona mũtingĩoya kĩndũ kĩnene, rĩu kũrĩũkaga ciana kuma na nja na nĩ macukuru maitũ local. So Ũngĩthiĩ rĩu kũrĩa kwa Adrian, cukuru ta Kahuhia ũroyaga ciana cia Murang'a, ũgacoka ũkoya Jiris. Murang'a ũkoya- High. Murang'a High ĩyo nĩ twarekereirie harĩa kabere-inĩ ĩgĩthiĩ national, koguo ĩroyaga ciana nyingĩ kuma na nja, but Kahuhia Girls na Mugoiri Girls iroya mũno ciana cia Murang'a na cia Kĩria rĩ, Rĩu nĩ mathenga thengerio. Makarũngia hau Nyĩrĩ, magathiĩ Kĩrĩnyaga, Nyandarua, Chinga. ciana citũ cia region. Wathiĩ Othaya Boys ĩroyaga ciana cia Othaya. Makĩria mũno rĩ, makoya Mũkũrwe-inĩ, Mathera na hau ũguo area ĩyo. No thaa ici ũguo Othaya Boys ĩratuĩka national, yeherio ciana cia Othaya. Yoyage Mandera. Yoyage Mandera, ĩkoya Mombatha. No Mombatha ciao rĩ, itinekwo ũguo. Cia Mombatha maratigĩirwo igĩrĩ cia kuoyaga ciana kuma kũndũ guothe, no ici ingĩ ciothe loko rĩ, cioyage ciana ciao So the local. opportunities have been Koguo shrinked. maroka kuoya cia Kiambu. Ciana cia Mombatha nĩ igũkorwo irĩ nyingĩ Kiambu, no cia Kiambu itigũthiĩ Mombatha. Marsabit rĩ, no makiuge matikĩrĩ na nyingĩ, no nĩ tũrakĩmoria atĩrĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũhetwo mbeca nyingĩ mũno cia CDF na cia county, mũraga gũgĩaka macukuru manyu nĩkĩ kũu, nĩgetha ciana One cianyu nacio rĩ, man, one mũkamatwara shilling. kũu? Koguo rĩ, andũ matira complain nĩ ũkabira. Andũ mara complain tondũ arĩa maraheo mbeca matiracihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mathondeke cukuru kwao. Na ici citũ nacio iria irarĩ local rĩ, iroka ikoywo igatuo national, koguo ikahũthahũthia namba ya andũ arĩa maraingĩra kũu kuma locally. Nĩ kwenda kũhe an example harĩ mũthuri mũrata witũ, professor ũratwandĩkagĩra handũ ngurubu-inĩ tũkoragwo tũrĩ atongoria, akauga mwana wao ũrarĩ ngathĩti-inĩ ena seven, I think almost 72 points, ararĩ ngathĩti-inĩ top, aretirwo gacukuru kanini kana gũkũ Migori. Iguema. Na ararĩ And ngathĩti-inĩ. that's a potential engineer, Haya. a potential Rĩu architect. Wamutua potential thief. Rĩu wamutua potential thief. Haya. Tondũ ndũnamũhe opportunities cia kũmũ-grow He mũirĩtu competence yake he atuĩke kana engineer. He kana nako kairĩtu kana karathomeire cukuru kũrĩa Nyeri town, kairĩtu karaguoka day school karĩ na gũkũ Marsabit. Oh no. Rĩu ndĩrakũhe real examples cia arutwo arĩa niĩ na aciari arĩa mani approach. Nĩũroraga andũ arĩa mathomagĩra day school ngoro. Tondũ day schools are also schools. Ndĩrenda gũkũria They must atĩrĩrĩ, be Kamotho. appreciated. That's They are. okay. Tũtirĩ na Tũtirĩ na hau. day schools. No, Day school, day school, day school. Day school. Ũkuga mũndũ athomera day school. No Mwana- ndũkuga atĩrĩrĩ. Nĩkũkũnyita Mwana mbaru, ũrarĩ na 55 nĩkũkũnyita mbaru. Mwana ũrarĩ na Ndũkuga mũndũ 55 Tiga ũcio wa athomera 55, day school. tiga ũcio wa 55, Okay. Kagucia. Tiga ũcio, ũcio mwana wa Willy Kuria. Tũtirauga day school ũguo. Ĩni. Dr. Adrian araiga ũhoro wa day school kũndũ kũraya. Ĩni. Ndagathondeke rĩrĩ, just a simple remark. Ndũkuga atĩrĩrĩ, Yes. atĩ andũ acio Kamotho, mathiĩ maũndũ ma gũthomera day school ndũngĩthomithia. No, atĩ megũtuĩka Maũndũ- Araiga atĩrĩrĩ. Kamũira Kamotho aingĩrĩte Ti wega. cũ ĩno rĩ, Aca. Atĩ akĩoneki kamũira gĩake. Kamotho akinyĩte cũ ĩno tondũ nĩ okire acereirwo rĩ, Ndĩraiga atĩrĩrĩ. Ugĩte day secondary school cia mũkũrũ-inĩ ciothe nĩ tũracinyitĩrĩra. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, mũrutwo wa Kaganda rĩ, mũrutwo wa Kaganda ndangĩtũmwo Laikipia day school. I agree, no rĩrĩ, Yeah. ũrĩa wĩ Laikipia day school kana Kaganda day No, school rĩ, it's okay. ndakerwo atĩ athomera kũu gũtuĩka mũici. Aca, tũtirĩ ũguo tũroiga. Gũtirĩ Tũroiga mũndũ IQ. ũguo. No, Tũrauga no, atĩrĩrĩ. no. Wewe, The IQ. hapana, reke njuge, reke ndarĩrie njuge Explanation atĩrĩrĩ, yuma atĩrĩrĩ. Kamũira mũndũ ũyũ wa Kaganda aingĩrĩte gũkũ rĩ, rĩrĩa okire acereirwo rĩ, ngũkoretwo ndaheana ũhoro wa ũrĩa ndeithagia day school cia mũkũrwe-inĩ Yes, na ũrĩa tũnyitagĩrĩra arutwo acio, na thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ constituency ta kũu kwanyu Kĩharũ marĩhaga 980 mwana ũrathiĩ thĩinĩ wa day secondary school. Nĩ kũmaanisha twĩna gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ day secondary schools, na nĩ tũrahota gũteithĩrĩria ciana citũ mũno irĩ day secondary schools, na nĩ tũracihe gĩtĩo. Kinyia Kĩrĩa hau. tũrarega rĩ, nĩ William Ruto kuoya mwana wĩ mũkũrwe-inĩ wĩna 55 point akamũtwara day secondary school Wajir County. Thank you. Mwana ũcio nĩ ta kũmũte wa mũte. Nĩ kũrega Na ũrarega athome, nĩakũhetũkĩte. na nĩ kuoneka ta wĩna vendetta na ciana cia gwitũ, na koguo hau niho andũ maranegenera na wĩre Jeff Koinange ũguo. Andũ matiranegena nĩ ũndũ ũngĩ. Ona ciana cia kũrĩa Western Kenya kũrĩa kwĩna macukuru mega nĩ maranegena. Thank you. Tondũ mararutwo kũu makaga kũheo cukuru ciao kũu Western Kenya, mũndũ agatũmwo na gũkũ Wajir. Ũgacoka ningĩ ũgĩũka gĩcagi kwanyu ũgakora mwana wa Wajir rĩ atũmirwo kũu. Na nĩ ndĩrakena debate ĩno nĩ ĩrarehire kĩũria kĩa MPs, tondũ nĩ maraheo mbeca rĩ, Mareka nĩ atĩa? atĩa mareka nacio? Na Thank kĩũria you. kĩu nĩkĩo ndĩrenda every constituency yũrie MP wao. Noguo nĩguo- Every constituency. Ngosige, Niĩ ta niĩ ndĩkagucia. Ah, Ta niĩ ngoja. ndĩkagucia. Aca, aca. Ta niĩ ndĩkagucia. Aca, no. Ta rĩu niĩ Aca, ndĩkagucia. aca, aca. Andũ a No. mũkũrwe-inĩ rĩ, Abosi andũ a ya mũkũrwe-inĩ rĩ, ngamatarĩria ũrĩa mbeca iria ciothe nengeretwo ndutĩte wĩra Okay, nacio, thank you. nĩgetha gũkorwo atĩ gũtirĩ Thank you, MP wakiri. ũrehitha Yeah. kwaga accountability. Ndĩreciria nĩ tũkoerera hau. Nĩ tũkoerera Rĩu rĩ. Kũrĩa gĩcigo rĩrĩ, Tũkoe ta rĩu gĩcigo kĩa kũrĩa Mbeere Aca, North rĩ. reke ũyũ oe. Wa Ndagĩtarĩ. Muthende has launched free secondary education. Aca. To hell. Aca, tiga kwaria ũhoro wa Muthende Tigana haha. wa Muthende haha. Tigana wa Muthende. Nĩ gĩthomo. Nĩgetha kagucia atige kwĩgana rĩrĩ. No ararĩhia andũ. Tigana na Muthende. Gwĩ kũndũ maraheo free. Ũyũ, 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 ũyũ. Ah, very good. Atĩrĩrĩ, Two seconds. mbũrũ atanagweta rĩ, mbũrũ atanagweta rĩ, It's a very important mbũrũ, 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 ndetĩkĩria njĩre, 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 Aca, araria. nĩguo, nĩguo, Nĩgũcokia ndarĩkia Kĩnyanjui. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Willy nĩgetha Kĩnyanjui Kuria rĩ Mbũrũ. nĩ wa kuma Kamondo kwa Adrian Willy Kuria Yes. na ndathaitha mũno please Okay, nĩ tũkũmwetha. Willy Kuria tondũ araria ũhoro wa Murang'a na akauga Alright. nĩ victim It's mwana okay. wake na 67 It's points okay. It's Okay, okay. okay, okay, Kĩnyanjui, Kĩnyanjui nĩ wega mũno. Thank you very much. Yes. Very simple. Tugaga in 21st century kĩrĩa tũngĩhota kũhe ciana citũ Nĩ gĩthomo. nĩ holistic education. Yes. As very na niĩ ndĩra I'm supporting na ndĩraiguire Gachagua aria nĩ tũkwenda tũgĩe na a conversation as a country ũhoro wa gĩthomo gitũ. Okay. Tondũ number one ta rĩu na mawakiri nĩ magweta maũndũ maingĩ mũno. 10 seconds. Nĩ tũkwenda tũkoragia o county ĩgakorwo kwĩna quota nĩgetha tũkamenya a certain percentage. Gachagua was suggesting that percentage doesn't you. have to be that way. Yeah. Nĩgetha tũkoria ciana citũ igũthoma atĩa Okay. tondũ ciana cirathoma with reasonable expectation Okay. atĩ ndanyita 70 marks kana C1 nĩ ngũthiĩ Mang High School, nĩ ngũthiĩ Alliance. Yes. Koguo reke tuge we need a serious conversation about education. Yes. Kana nĩ ciana iria irathiĩ private schools, Okay. kana nĩ day school, kana Thank nĩ na tuge andũ a kuma North Eastern matingiuga atĩ matikũ invest in education marehe ciana ciao gwitũ. Okay. Na tũtiroiga ciana itige gũthiĩ the rest of the country. Na Kamondo nĩ akũnjũrĩtie kũrĩa ndathomaga. I said I was in Nairobi University. I Yes. went to Senior Chief High School. Okay, Ndeka Koinange. form 6, the last year, therefore I was among the 5 best in the country. Okay. Out of 41,000. Thank- Na nikio ndĩroiga gũtirĩ thukuru ũtangĩthomera Okay. wa kĩrumba na ũhĩtũke. Thank you. Bata nĩ ũkorwo na passion, bata nĩ ũkorwo na perspective, na bata nĩ ũkorwo ũkĩmenya deliverables. No, All right. we are Thank you. dealing with competent based education. Hold on, hold so on. Those schools without facilities. Yes. Na mwana witũ ena 71 point na tora Garbaratura. Na ũngĩ wakwa Garbaratura ena 64 point, Okay. ena 48 point. Oka thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa ina facilities. Okay. Is there equality and equity? Reke nyambe ndĩmũ request, reke tũkanjĩrĩria hau on Monday, God willing, tũcoke tũrore ũhoro wa geopolitics na nĩtũkarora visa na kĩũndũ kĩrĩa gĩgũkorwo kiumĩrĩte wiki ĩno. Rĩu nĩ ndĩrenda, ladies and gentlemen, are you ready? Now you can wrestle. Hũranai makobi. Rĩu nĩ ndamũrekereria inyuerĩ, inyuĩ you can fight.